kwa ndenda kwamba gutika moko-ini ma mundu gwitwo Nderitu Waihura ni tunene muthenya wa rucio ria tabarira ya inoro rucio ni kongethi mathiko haria handu etagwo kanyoni kuria kundu gwitagwa tundu ya muhuro na riu itanathire Kenya Bengo stokie munoronge wa Siritu intene na mundu gwitwo Nderitu Waihura Waihura kwana atia Njoroge wa Githĩnji ni wathikiriria uhoro wa njanjo andu matige guoya ni ndathikiriria yes he handu ngwiragwo gatura kamwe weekend ino marathika andu 10 tura rimwe ndeke ngwire Waihura tukiaria magutire kundu gutari na kiriro gutire kundu gutari na andu marathika andu na nima andu ni makuite muno na ni murimu wa covid ni hindi wihiriire twaikira terere haha Njoroge wa Githĩnji na ni wega tondu wene ni twaragia ma tukiuga micemanio no murone rathondekwo guku gikuyu-ini no miiki yes riu maciaro ni maya riu mundu umwe guthie na ku mucemanio ucio akorererie nginya andu matarathite mucemanio tondu murimu nginya mundu rakugwatio na uragwatio urareherwo gwaku mucii riu taru ngioya anake ta nduthi kwa muhiano ri very innocent yeah mewira mari muhiano anake ta 900 ni wira mari macoke mainuke kuri akuru ao yes ni atia weka ndanyita hayo muthu maundu mekwendwo muno marorwo na niwe ni twaririe guku ta inyuĩ rucine mukiaria na ithu tukiuga tikuga ati gikuyu-ini gutigekwo campaign true tikuga ati inyuĩ mugathurana Kenya ĩrĩa ĩngĩ yage guthurana no ni ukuona ati andu aitu no makoretwo makiuga ati metikirio micemanio riu andu ni makirora riu ngukihopu atiriri atongoria ni magikena riu ni mwakena ati turathika andu 10 weekend imwe andu 5 gutiri kundu gutari na murimu uyu Njoroge wa Githĩnji na kwina kiha muno family nyingi ni iracakaya amwe maratutumira andu bitugiza guthoma ciothe ni undu aria nio matwirораgira no na njira nguhiri ni ndiramenya murari uhoro wa njohi cia ibango ni roragire ningi andu na kuria kundu gwitwo Bahati kuria county ya Naikuru turi tengeraga riria gwakuo marabire marakua antano yes ira ngiuma studio tuko marari gwiciria anana ni kurakwiria tatu ira kuguno na riu acio ni aria mararipotwo true kuri ange makuaga Njoroge wa Githĩnji no ithu tutimenyaga no ndwa njohi ici kuguo macio motuko tukiaria muthenya umuthi twina uria wari CEO riria twaiguaga kindu gitagwo na kanda ni ndiwe kana neturaga riria kwari muthuri utagwo Mututho na Jennifer Kimani riria kwari na kanda na Kaguthi riria ari ku ndiwe kana neturaga uria wari kwetagwo Jennifer Kimani na niwe twina ke studio yes na ndagitari Kinuthia Njega ntukurania ati niki giki kiuragaga mundu thank you kiharo ni gyaku mundu gwitwo Waihura asante sana nitwena na rucio ngai enda thank you muno Njoroge wa Githĩnji ucio ni maruta wira mwega muno mena Kamau wa Kang'ethe mwena uria ungi na ota mutugo tukambiriria na kiugo kia mwathani thaburi 91 1 nginya 3 thaburi 91 1 nginya 3 iroiga uria wothe uikaraga ugitiri-ini wa uria uri iguru muno na akamenyererwo ni mwene hinya wothe no ahote kumwira atiriri we niwe mugitiri na mumenyereri we niwe Ngai wakwa uria nie ndihokete tondu we niari kurigagiriria ndugatonya mutego-ini uria uhithitwo na ndukanyitwo ni murimu moru ni kiugo kia mwathani thaburi 91 kamuhari kemwe na nginyagia 3 umuthi ngakinyita ageni akwa studio ndagitari karibu sana asante sana nie ndireo kuo ndero ate kwanyu coffee ndira huha kiabano gwiciria bururi-ini ni kwambite watho kana especially gikuyu-ini tondu murimu uyu ni ura extend urathi under the land na the no murimu uria wi tutahira riu guti mundu taramenya kwina covid guti mundu taramenya na unfortunately andu aitu turact tai gutari murimu na especially kireka murimu uyu uracina uraikara hamwe kahinyia mbere yothie kuria ku yani ndureterera wambe urekania waingira muci ucio ratiga no wagera ngero iria ukwenda ugathie riu kungi na ucio ni ugwati uria munene muno twinaguo kuguo ndero tigonia te kuihuria tene unfortunately ona governor ni araugaga uguo na thina uria wiho ni ati murimu uyu kiria andu aitu mareka ni undu umwe especially ni umwe moka kweha so andu mararwara makagia na dinayo maroka thibitari ria guthukire andu aitu stena okorwo ni guseparate ni moe tugaga 1 wambe we isolate 2 o seek medical care tondu andu aria mekurwara ni aria me hakuhi nawe ndiu kiria mareka maramba marwara matiretikira
oko ne magithia gukinywa gacoikara tugukia magathie na mbere makahe andu acio me hau magacoka o andu aguthie thibitari magatengera ka pharmacy mambe moe tutawa tondu mena homa ni dinayo kuga gatiga murimu agacoka riu agiuka thibitari agathi kugura nyeni no gutigara thi atigite murimu ucio kautumahu ogwothe aratiga na barakoa ni ukiri ciikiragwo ngingo ya twikire fashion turaciuria ta nogo na ari angi ni muhuko unone nayo tondu ni aretigira borithi anti thina niwe tondu borithi ono ngiaga guceka ri ino murimu wanyita uranyita mundu na family ito matora maito na iravu itihingago ni 24/7 gwiciria ni gukwenda gwikirwo hena gathina. Asante sana tutwe nake ni ndagitari Kinothia Njenga na ninge twena Jennifer Kemani former CEO thiino wa Nakada. Jennifer, karibu sana. Asante sana. Riu no yanga gwitwika editeri wa kirikanero ndakwira tondu ni njugaga ndaigua gohoro wa Nakada ndaigure ria mbere na kaguthi coka ngigioka hindi no wiku na muthuriti John Mutugo kuma hau ni wandi ndamenya ni amaruga magerera Nakada. Ene karibu sana ithani icio ni cia koti ciaku ni ndoigo ku karibu. Okay, thengio muno. Athikiriria ni ndamugeithia rucini rwa umuthi na njokie ngatho ni undu wa kuheo kamweke gaka nigetha tugayane maundu maria hihi tungikorwo tui makonie uhoro wa njohi. Njuge nie ndire keheri-ini uhoro-ini wa njohi tondu ni uhoro ndathomire muno riria ndarutaga wira Nakada. Oguo maundu maingi maria makonie kiria gitumaga andu manyue njohi, uria njohi yekaga andu na uria ngihota kunyihanyihio thiini wa bururi uyu ni maundu matangiriga muno na ngwihoka tukirikia haha andu aria marugamirire wira ucio ni megukorwo hihi onao makinyete ikinya ringi mbere nigetha uhoro uyu tukihote gukihurana naguo tondu andu ni magithirire bururi-ini riu marathira ni corona makathira ni njohi na tungitweria muno na cieri ni inyitanite tondu kaingi kuri andu makoragwo makinyua tacio manyuaga mari ikundi ni mehithete uria wena corona ni kuonania tigaga gwatia ciangi othe. Asante. Na tutanambiriria metha itu ya mohoro ni elekite rugano rwa kuria mwena wa Bahati mwena wa Naikuru. Twabe tunyitana mariki twa mohoro niguo umenye gitumi gya kwaririria tabarere no muthenya umuthe kumurika horo wigie njohi twacieta njohi njoragi ikangodero ati njohi anga njoragani ati ona nero ti njohi reto ne thumu ne thumu uranyuo no uranyuo muno ne yage kuyu kanyuo gikuyu-ini tunyitana mariki twa mohoro tuigue ni ate kurathia na mbere kura Naikuru. Itora-ini ria hudi mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru mitaratara ya kuhaririria mathiko ma andu 5 aria makuite kumana na njohi ni yambiriirie. Ururu wa njohi no ndunathirira hau kuona andu angi 3 aria maramukagirwo urigitani ni makuite na baya aria othe moragitwo ni njohi no riu igikinyiria andu 8. Ikuo cia andu aya ni igutha rinene kuri ikari a hudi. Family ya mutumia uria urakuirio hete nda igitaririo ria manageria kumuthara kumo kombo-ini wa njohi no ndaigana kumathikiriria. Ona ugicirora ri ni urona ni ciana itari na miikarire miega. Tata ni ingirire kwa njohi na ti hindi ya rutia njohi. Tuturite tumugiritie ku kwa njohi tuturite tucemaniti twita nyumba ya guku tukariririo horo wa njohi akagirwo thiku igiri agacoka. Joseph Kimondo ni umwe wa aria mahonokete gikuo ona gutuika atigitwo atari no hoti wa kuona. Kuona kwangu naona kama mita 2 lakini sura yenyewe sioni kama sasa sura naona tu kifaa lakini siko nani. Aikari itura riri marenda thirikari yambiririe birigiceni ya gwethana na aria mararuga njohi ici ona guciendia undu uria thirikari ya kaunti ya Naikuru itikiranitie naguo. Kama ni pombe inafaa kuimemarizwa. Sasa kama saa hii ukienda kama hapo pepa nauziwa, sio sio mtu mmoja anauza, ni wengi. Sasa tuseme polisi akikuja akipewa hongo si anaenda, yeye ana shughuli. Taruha kabati hana shivugi niki ha 2 kilometers. All them marare mwoni wera niki.
Itafika sasa tuseme tuvae gumboots twende kwa watu ambao wanapika hivi. Tupambane nao directly. Because that is the only language they will understand. Yeah. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru rũgĩikihoya kũrĩ arĩa manyuire njohi ĩno na matathiĩte thibitarĩ metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo marigitwo thutha wa ndeto kumbũka andũ 15 nĩo manyuĩte njohi ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio mũno Wambui wa Macharia. Jennifer, waririkana kuma rĩrĩa warĩ na kanda ũmũthĩ mwena nginya mũthuriti John Mũtutu ndona akĩaria ngoro yaku ĩrakwĩra atĩa kuma rĩrĩa warĩ na kanda atĩ ong'ano iria twaganaga nocio irathomwo ũmũthĩ nĩ Wambui wa Macharia? Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ kĩritũ na nĩ watũma ona ngoro yakwa rĩu ningĩ igue ona ndũngĩmenya ũrĩa ũngiuga tondũ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ti atĩ tũtiũĩ ta andũ a Kenya kana ona ta thirikari nĩ tũ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekwo. Tũrekereirie ciana tũkarekereria mũingĩ tondũ njohi ici rĩ nĩ ciũĩkaine kũrĩa irugagĩrwo, nĩ ciũĩkaine irugagwo na kĩ, no hatirĩ mũndũ ũreka ũndũ. Niĩ no njugire gũtirĩ ũndũ ũrekwo ũkoniĩ gũtigĩrĩra njohi ici itiranyuo nĩ andũ aitũ. Ũngĩrora tarĩ ũguo Mũtuthu oiga harĩa all the systems cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũcontrol njohi ĩyo aroiga irĩ 300 meters 50 meters na gũtirĩ ũndũ mareka. Ũguo ngwĩciria mũndũ iguaga ngoro yake hehenjekete mũno tondũ ona nĩ twarutire wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tweka tondũ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka policy so icoke thondeke watho na icoke itigĩrĩre watho ũcio nĩ warũmĩrĩrwo. No njuge mĩaka ĩyo ndarĩ na kandũ ũndũ wa mbere ũrĩa ndekire warĩ gũthondeka policy ya gũcontrol njohi bũrũri ũyũ no ndiacainirwo ona ũmũthĩ ndigwĩciria ĩrĩa yacainwo. So no batiĩ ibatiĩ gwĩkĩrwo regulations kana gũthiaga atĩa when you have a policy tena policy brief ya number 4 ya 2011 rĩu kuma policy gũcoka ikinya rĩu rĩngĩka rĩrĩ gũthondeka watho uthondekwo no legislation watho nĩ twathondekire ũrĩa wetirwo Mũtuthu law twathondeka watho. Yes. Then thutha gũthondeka watho gũthondeka regulations nĩgetha akorwo nĩ enforcers kana andũ arĩa maratigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo mamenye maũndũ marĩa most important magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũcio nĩ wĩra wa interior ũcio nĩ wĩra wa Nakada na rĩu minister wa interior. Koguo kuma muthondeke policy na watho ndũrĩ ũrarutithio watho nĩ wahĩtũkire tondũ ũcio wapushirwo nĩ parliament bunge no kũrĩa ministry yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩara tondũ watho wathondekwo nĩ parliament ũtwaragĩrwo president nĩ asainire hau minister ndehandũkagĩra kana civil servants kũu gatagatĩ-inĩ no policy sainagwo nĩ minister na regulations na regulations ire nĩ takĩ tondũ tarĩu rĩ ngũririkana tondũ nĩ twakĩrutithagia wĩra mũno na inyuĩ twataga Mheshimiwa Mũtuthu kwĩragwo atĩ irabu anga itigakuhanĩrĩrie kĩndũ mita 300 na mũno cukuru no ũkora cukuru ĩ haha no kĩrabu kĩ haha mũico-inĩ. Ndonaga na statistics cia ona nginya wa insurance period ũrĩa ciongererekete na irabu cikĩrĩ kwĩ ta regulation ĩmwe nĩguo andũ manyitane atĩ atũrũiga itĩ tondũ nĩ moka na policy kwĩna watho president nĩ ekĩra kĩrore na maũndũ no ta kawaida ta njĩra regulation ĩmwe nĩ ĩrĩkũ kana ciarĩ irĩkũ? Ona ndingĩciririkana ciothe tondũ nĩ tene na ndikoretwo ngĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ mũno. No ngwĩciria regulation ĩmwe very important nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra bar itirahingũrwo thaa ciothe tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyue kaingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo access kana gũkorwo ũranyua njohi ĩyo tondũ ĩ hakuhĩ nĩ ũramĩona na maitho na nĩkĩo ũraiga ũhoro wa tarĩ okorwo nĩ learning institution gũgakorwo kana cukuru kana kũndũ kũrathomerwo nĩ ciana gũgakorwo 300 meters away no hongĩtĩkĩrio gwĩkĩra kũiga bar no thikũ ici nĩ tuonaga ona no gũkorwo na cukuru handũ igũrũ ngoroba na thĩ nĩ bar kana vice versa. Ũguo ngwĩciria ũcio nĩ regulation ĩmwe ya make sure bar nĩ ciarekanĩrĩria na nĩ access
ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ njohi itira advertise ovyo ovyo tondũ rĩmwe na kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyue njohi nĩ tondũ nĩ igaithĩrĩirio mũno kana promotions ũkerwo wagũra 2 kana kũrĩa gũkoragwo na happy hour wagũra 2 nĩ ũkũhewe ĩmwe kana kwĩna wakunũra gwĩ kĩndũ ũkũrĩa kũu thĩinĩ ũkona rĩngĩ andũ anini oto tũrona ũhoro wa ciũthirire irotho andũ anini nĩ maranyua njohi 2-3 mũndũ agĩciria ũrĩa kũnyua no ekũwin rũgendo rwa gũthiĩ na girlfriend yake hi Mombatha kana kũrĩa kũu Thika yeah na nĩ kwarĩte ũkona kĩ billboard ate rĩu ta Kevin akaigua nyota mũno uguo nĩguo ũragweta nĩguo ndĩroiga ona hĩndĩ ĩyo tondũ kũrĩ andũ makiumaga na nja magĩũka mĩcemanio ĩkonainie na ũhoro wa njohi makiuma airport magĩgakinya Nairobi town rĩ nĩ mamakaga mũno makoiga haiya kaĩ gũkũ mu advertisaga njohi tondũ mabũrũri mao mationaga kĩndũ ta kĩu nĩ ũhoro wa thirire ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũthondeka njohi ĩtarĩ very potent kana low alcohol beverages njohi ĩtiga gũkorwo ndoro mũno atĩ wanyua kanini rĩu we maũndũ maku mũndũ atũmagwo nĩ nyina harĩa mũng'etho agĩcoka nĩ mũndũ ũngĩ exactly so mabũrũri maingĩ tondũ njohi ĩrĩa ũrĩa teithagia andũ maikarĩte thĩ magakena tondũ marakĩnyua gacohi no na nĩkĩo mabũrũri maingĩ mageragia gũtigĩrĩra njohi ĩrĩa andũ maranyua ndĩrĩ na ũrũrũ ũcio mũnene nĩ mũgũkũnyua mathaa maingĩ na mũndũ ndekũrĩo no rĩu gũkũ twĩkaga the exact opposite atĩ njohi mathaa ma mũtutho yarĩ twĩke regulation yes ĩyo nĩyo most important very kana mathaa ma mũtutho marĩ marĩkũ kwanjĩrĩria thaa 11 nginya thaa 5 andũ mainũke nĩgetha makaruta wĩra ũcio ũngĩ mathiĩ nĩguo gwatuĩkaga onakorwo andũ nĩ magĩcereire no twarie tarĩ itherũ na ningĩ kũratuĩka atĩ mũndũ wothe ũrugaga njohi Kenya ambaga agatwara gũkũ matũũra-inĩ maitũ yetĩkĩrwo akamenya nĩ ahũra nĩ atonya thĩinĩ wa biacara nĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ community nĩ atĩa mekĩte ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria na ũhoro wĩgiĩ consumption ũhoro wĩgiĩ trend na to njohi nĩ njũ no tũrĩ gũkorwo tũkiuge ona to njohi tu kwĩna nginya mĩhũthĩrĩre ĩngĩ ya ndawa nginya cia kũrebia ngũcia substance use atĩrĩrĩ mũndũ andũ nĩ magwa makuaga nĩkĩ gĩkĩ maranyuĩte nĩguo makue nĩ kĩũria kĩega mũno hambe njohi nĩ kĩndũ ngwĩciria neno nĩ njohi ona nĩ gũtũ divainĩra ona ngwĩciria nje no tũrĩcoka kũrĩ nĩguo tuge atĩrĩ ũkweri nĩ njohi tondũ tũgĩkũra nĩ athuri nĩ manyuaga mũratina naiguaga nĩ manyuaga karũbũ na ndigwĩciria kwĩna mũndũ ndomĩte ndingĩkũra ona mĩtĩ he mĩtĩ yarugagwo nĩ ũmĩoĩ no kĩambua ngamũtire no gũtũire mĩtĩ ya thubu rĩu wonaga nĩ yatherũkagio na mũthuri anyuaga ngirathi ĩmwe kana igĩrĩ na ndũkaigua nginya mũthuri nĩ akomete mũtaro nĩkĩ gĩkĩ kĩroraga andũ tondũ rĩu wa mbere hena mũndũ ũmwe tũrathikagĩrĩria rũgano rwitũ mwena ũrĩa ũngĩ wa redio araugaga rĩu ndarona koguo atĩ nĩ ngirobu yake ĩrahorithio ngirobu ĩrĩa ya toci ucoke ũtwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ akoragwo agĩthiĩ ũguo akaigua kanyamũ kagwanda tubu atĩ nĩ ini rĩa chuhoka ũkũ rĩkoragwo rĩcurĩtio rĩkagwanda ndagĩtarĩ ũngĩ professor nĩguo aranjĩraga mũndũ wa werega gũkua rĩu magĩkwo mumĩtaga atĩa nĩo postmortem makĩmũrutĩra atĩ kani kaiganaga ũguo aiganaga ũguo kĩmera rĩu ũrorai rĩu gaka rĩ gakona nĩ angĩagĩtũra muoyo atĩ kaiganaga ũguo kairĩte ĩyo nĩ njohi twĩre nĩkĩ kĩroraga andũ kĩũria kĩega mũno twambe tuge atĩrĩrĩ twambe tũrie njohi nĩkĩ njohi yaumire kũ na nĩkĩ gĩtũmaga no ithuĩ tũnyuaga ndũngĩkora nũgũ kana indo iria ingĩ gĩthaka ikĩnyua na tũrorete kũ so ũngĩamba ũrore rĩ njohi nĩ kamolekiu kamwe bane ke properties nyingĩ njohi noyo tu ĩngĩtukana na maĩ ĩngĩtukana na maguta na ndĩrĩ handũ ĩtakĩraga yaingĩra mwĩrĩ gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ tahutagia tiga rĩngĩ njuĩrĩ na rwara no ithiĩ hakiri-inĩ no ithiĩ higo-inĩ no ithiĩ mahĩndĩ nawe well ũngĩmenyua rĩ ona mahĩndĩ-inĩ no ĩrehe thĩna to nĩ inhibitaga bone marrow
kwakora mundu nyua njohi white count ni ciagwa ka full hemogram ona anemia wakora thakame yake ni yathie thi so njohi ndiri handu itathiaga na kindu kia mbere ri kogo ni njohi na kindu kia mbere kia njohi ni undu umwe njohi yajiri thina witu na njohi ri twanjirie nugu-ini ungiura na ungirora history ya njohi yajirie nugu-ini the drunk monkey hypothesis ni ho njohi yajirie matunda ikinyua miaka milioni 10 niguo ndetagwo back ungirora milioni 10 kihetuka ri niguo twaimire githaka tukianjia gwika atia kuikaria na twanjia hau ri niho twanjirie kuiga ki matunda na kuiga indo ni undu woguo ri twigithaka twariaga indo fresh na twari indo fresh ri tungianyi indo fermented nigukua twakuaga our ancestors icio nugu icio chimpanzee icio milioni 10 mithiru kiria giekire ri ni twagire na mutation na evolving tukigia nyamu imwe ituhitiirie muno enzymes ikoragwo ini-ini itagwo alcohol dehydrogenase ino niwe tumaga no mundu tu ungihota guthia njohi what we mean ni ati ungihe ng'ombe ungihe nguruwe ungihe ini athani mona nguku njohi iria tunyuaga no gukwa ikuaga itire macica nacio icitire maingi na alcohol content iria macica-ini ti nyingi ti nyingi alcohol dehydrogenase kiria ikaga enzyme yo itumaga maita 10 tuthie njohi makiria gukira nyamu ingi yothe tiga chimpanzee na ringi nugu itukuhiriirie so twaivovure njohi miaka 9,000 niguo yanjirie guthondekwo na gutiri kindu kiuru njamba ya irata njohi tondu njohi wona yaikio kanua yanjagia guthirwo kanua a small amount ya absorbagirwo kanua-ini ni njuru muno Kevin yamakete muno ni njuru mwera ni njuru muno na njohi gwiciria ona tukiaragia kira tuka ni kugeria kwedukitia andu itu tondu matimenyaga ni thumu maranywa kiria ikaga njohi ri na njohi kwi mithemba mingi twambe tucoke thutha most iria itha tuonaga iria for andu ma consume ni iria itagwo ethano na ethano mwiri ni uhotaga kumetabolize kauma mai na carbon dioxide ucio gathira no ungihe mundu nyamu itagwo methyl alcohol kana ungihe mundu ni ethano wongerere methane ino ethano ri ethano ni njega iyo niyo iria ri mwiri alcohol dehydrogenase iyo ri ithiaga tu ethano ungithie no methano iyo ndingirirwo ni kunyuo iyo ni ya industrial use one ona itagwo wood alcohol iyo ungihitio nyue iyo ni kuraga yuragaga ona ni preservaga irahingithia maitho unfortunately iyo wona yaingira mwiri imetabolize na ihenya muno na ni wando waigua mundu ekurugamite within 3 minutes ni arirwo na especially agemenywa in high quantities mundu ucio oraga maitho akerigwo agathukia ngoro agathukia mahuria karemwo ni kuhuhia ndahonaga na angithie thibitari actually no nginya detoxwo na andu acio kaingi maendaga ICU na no igwa utiri na ICU tondu covid now ni ukire ni kuri gitagwo rubbing alcohol nio isopropyl alcohol ino nio enorona hari ici cia kwihura moko na iyo na ikoragwo so much ati ungihura nayo uguo ni absorbagwo imwe kamba kuingira mwiri ngothi-ini icio niko no nacio kiria rikite ri ni iguithitio biu sanitize your rubbing alcohol ira hau thiini nini muno na ungicikuhiria no igua inungaga uru muno ti cia for consumption icio nginyua na nicio icio urona iraget into the industry nicio ici iroraga andu aitu mwiri wona waingirio njohi yaingira ndoguo 20% yayo yoyagirwo nda nguthio no kwina imwe yoirwo kanua kuri kanini kamba kuguthwo kanua no tugatiraikara kanua muno ri 20% nda ni yathira 80% ndikiraga mara ucio niguo gwati uria munene wa njohi wari uhoro wa spirits kana wari uhoro wa kiuyu njohi yothe yaingira kanua ona murati ona ki mara mationaga njohi ikoragwo irikiirio wira na kuu koguo mundu athiaga kioro njohi nduthiaga kioro njohi uthiaga by product ya njohi iyo na gwati uria munene naguo wiho ni ati njohi ingiraga na kindu tega passive diffusion
wanyua ũrĩa ũranyua nĩguo mwĩrĩ ũroya nyorigani tondũ ĩrauma kũrĩa ingĩrĩte mara-inĩ kana inda-inĩ ĩingĩrĩte thiĩte thakame-inĩ to thakame-inĩ gũtirĩ rĩu tareke tũke rĩrĩ koguo nĩkĩ kĩroragire andũ acio a kũrĩa Bahati nĩ indo ĩyo most likely maraheirwo industrial alcohol koguo nĩ methano aya andũ most likely maranyuire methano maranyuire sanitizer na ĩyo no rĩu ĩno ĩkoragwo nĩ njũru ndĩagĩrĩirwo nĩ kũnyuo nĩ mũndũ kana nyamũ kana kĩ kwĩna tũtigũtia tũkĩgweta makambuni macio tũtagwo ĩmwe yuma mwena rĩmwe Uganda ĩkĩra gũkũ kambuni tũtigũtia tũkĩgweta tũgĩe mĩaka ĩno twĩna tũtigweta macira wahota gũkagwa o ũgĩcira na njĩragwo ta rĩu KRA rũhonge rwa KRA wagũra wa konte ethano ĩrĩa ũrĩthondeka nayo njohi mekĩraga nginya seal nĩ marĩ menya ĩyo ĩngĩ wakorwo ĩyo ĩngĩ ũrakĩgweta ĩyo industry o chemical nacio nĩ ikoragwo ikĩmenyeka hihi nĩ kũ licenses cia gũthondeka marangi na ndũi ũkĩrora rĩ who is to blame kitu asimu ndio mararehetwo gwaku no ina mahetia mostly ingiuga nĩ system tondũ rĩrĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na very tight control tondũ methano ĩno ĩtarĩ good for use for andũ rĩ angĩkorwo betũrũ nĩ ĩrauma Mombatha ĩgakinya kũna ĩno ĩrarega gũthiĩ kũrĩa ĩra spill what into the society kĩimba gĩkĩ rĩ nĩ kũrĩ ũndũ kĩbatiĩ kũgethwo kimenyeke mũndũ aranyuĩte kĩ no mamenye yes pathology ĩngĩkũmenya kũmenya nĩkĩ acio andũ anyu matanahurũkio nĩ wega gũkĩmenya na the other thing is andũ aitũ nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩria andũ aitũ nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩarĩria tondũ ũmenyaga society nĩ thũkire ũngĩrora wone atĩ ũkĩaria na mwana wa primary nĩ oibangi nĩkĩ njohi ũngĩthiĩ almost 40% ya ciana cia high school nĩ igũkora nĩ inyuĩte ukamenya we are getting netorete horu katoke kurewe Jennifer korwo newe CEO thaici ugieka atia kuria Bahati mwena muthuri ti mututho tondu akirewe chairman wa kada gwiciria korwo ni CEO ri maundu mari gukinya hau kaingi hatikoragwo na maundu maingi ungika tondu mĩoyo nĩ kĩũrire na andũ nĩ gũthikwo megũthikwo no ĩngĩkorwo ĩrĩ kĩndũ twĩtaga wake up call na kwana gĩkorwo na incidents ta icio nyingĩ atĩ ũrĩa mũndũ angĩka nĩ kũ make sure andũ arĩa othe makonainie na ũhoro ũcio toguo kũgwetete hau kabere nĩ merwo magucie thogithi tondũ ona tũkĩaria ũhoro wa nakada nĩ maũndũ manini mũno ĩngĩhota gwĩka tondu wira wao ni wa guthondeka policy na mawatho ta macio na hihi guthomithia andu uhoro wa njohi ndikuga ni mekite kana matiikite wira magirwo ni gwika no kuri kindu kiria kingiteithia muno ni kindu gitagwo partnership na nikio nakada yetagwo national coordinating body wira wao na tigwika ni go coordinate all the players ni magirwo advocacy kuri na advocacy kuri na public education na coordination which is very important na niyo kugeretie kuga tondu wira ucio ni hagirirwo ni gukorwo KRA ni rarumirira products iri thondekaga njohi na iria ithiaga kiria ciagirirwo ni gukorwo cietagwo precursor chemicals products iri ingihota ihuthagirwo na maundu industrial no idaivatwo ithondeke indo ta drugs kana njohi cietagwo precursor chemicals tigwiciria Kenya ni turumagirira muno horo ucio especially gwakinya public education tondu precursor chemical nemo ya guthondeka njohi ri ni tuge ni molasses molasses de monitagwo kuri rathi tondu ndagura yako ya kuhe ng'ombe ri ona andu akwa wira ni mekuya magathondeke njohi nayo njiragwo ng'ombe ni irahuthirire na iranina tondu ndigekoragwo ho na tondu arimi matioi ri ono molasses mendia na mbere na gweka ati na kugura na ni kuonanio na goko icagi-ini no gukorwo arimia ya nene mahuthagira molasses na ng'ombe ciao nio providaga product iria thia guthondeka njohi ici na riu tondu njohi ici irathondekerwo na kuu rũĩ-inĩ ri aria marathondeka ri kiria makoragwo makirumirira ni mundu ario uguo makongerera riu indo icio like industrial alcohol otherwise molasses ndingikiuraga andu
ĩika. Njoke kĩũria-inĩ gĩaku njuge ũrĩa CEO wa NACADA angĩka ũmũthĩ nĩ kũmobilize stakeholders, metagwo atĩa na Gĩkũyũ, anyiti itemi othe, tondũ KRA ĩho kwĩna government chemist ta sectors icio kwanja tombe tucigwete ha koguo stakeholders na hena NACADA niwe ki ucio no chifu reu niwe namba 2 nĩ ministry ya interior, tondũ nĩo mena borithi na mena administrators ta chifu na arĩa angĩ. Namba 3 nĩ KRA, tondũ nĩo mahotaga kũmonitor production ya indo ici ciothe. Then twĩna andũ metagwo Kenya Bureau of Standards, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya content ya njohi iria ciothe irugagwo, na ini product ĩngĩkorwo in the shelf na matimĩhĩtũkĩtie nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmĩrũmĩrĩra. Ona iria mahĩtũkĩtie magĩrĩirwo nĩ gũkoragwo magĩsample regularly, makoya magathiĩ magathima nĩgetha mamenye kana nĩ njega. Na tondũ njohi taru WHO moigaga alcohol is not an ordinary product, is no ordinary product, ti kĩndũ gĩa kawaida otoguo ndagĩtarĩ ekugĩte. Ũguo na Kenya Bureau of Standards nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ very rigorous no horo wa gũtest njohi irĩ kaunta-inĩ kana kĩndũ gĩothe kĩranyuo nĩ andũ kĩa mũthemba ũcio. Gwĩciria government chemist ĩrĩ oho, tondũ nao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ more vigilant kũmenya ũhoro wa indo icio, kana ona okorwo nĩ NACADA maka-work very closely. Ũndũ ũmwe twekaga rĩrĩa twarĩ kuo, nĩ nderaga ma-DC kana ma-DO in different parts of the country magũrĩre njohi randomly, ngacitwara government chemist, na hĩndĩ ĩyo nĩguo twahotire kũmenya njohi nyingĩ almost 90% ciarĩ na a higher level of methanol than they should. Atĩ na yakorwo ndĩkũraga mũndũ hĩndĩ ĩyo ta ici iroragire andũ Naikuru, nĩ gũthiĩ gĩkũraga kahora nĩ ũndũ wa the level of methanol ĩgakorwo ĩrĩ above what is provided for. Jugio stakeholders yagi of course ni industry, the industry itself iyo ni very important. Andũ aya mathondekaga njohi iria tũĩ na tũĩ nĩ wĩra wao na nĩ marutaga wĩra mwega, to nĩ makĩũĩkaine. Acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nao marũmĩrĩirwo nĩgetha tondũ mena network ya na wĩra wao full time nĩ wa njohi rĩ, magatigĩrĩra andũ arĩa marathũkia biacara ciao na njohi ĩno ĩngĩ ĩtarĩ njega onao nĩ manyitwo. Tondũ hau na niho nyonaga tũtirĩ twakinyanĩria wega, tondũ andũ a industry monaga ta NACADA ĩkoragwo ĩkĩhũra biacara ciao, no NACADA ndĩngĩhũra biacara ciao tondũ nĩ thirikari. NACADA nĩ thirikari na nĩ mahete marũa ma gũthondeka njohi na nĩ mararĩha igoti. Korwo no manyitanĩre na thirikari nĩgetha matigĩrĩre njohi ici njũru nĩ cieherio from the counter na itirathondekwo, ngwĩciria no tũkinye ikinya rĩmwe mbere. No rĩu kaingĩ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ andũ a njohi othe makoragwo mang'etherete thirikari kũmĩhũra na makakorwo matiretĩkĩria control, makoiga self regulation, na korwo no mekio na self regulation it would be much better. One of the things ngeciria matahotaga gwĩka wega biũ andũ arĩa marĩ in the industry, matihotaga kũmonitor their brands, you know, management of a brand, you know, uria nĩ wathondeka brand X, yes, no nĩ uma thoko na nĩ athiĩ at the same time gũtirĩ mũndũ ũrekĩra njohi yake container yaku. Tondũ what happens ũngĩkorwo wĩna Shuva branded kana o cia mĩthemba yothe, imwe disposable na iria ingĩ icokagio, ũngĩkorwo ndũrarũmĩrĩra Shuva icio rĩ, andũ aya marugagĩra njohi na gũkũ macinani rĩ na kũu gĩthaka-inĩ rĩ, mathiaga makongania Shuva icio ciaku magekĩra njohi yao. Ũguo mũgũri akĩgũra rĩ, areciria njohi no ĩrĩa ĩkĩte atĩa ĩrĩ oi, no tio. Na rĩngĩ ona andũ a baa nĩ mekũgũra, tondũ mũndũ ũroka kũ inspect agĩũka ndegwĩkora nĩ Tusker theri, no content thĩinĩ ti Tusker, tondũ wa kĩndũ twĩtaga brand management. ta njĩra atĩrĩrĩ Jennifer, ngĩharĩria tabarĩra no mũthĩ nĩ ngwaitie na ena iganda na nyingĩ ona cio rĩu ona kwaya nĩ hinge, na makũnjĩraga atĩrĩrĩ, mutino ũrĩa mũnene
nĩ kũyanĩka nĩ kuga atĩ nĩ wahingũra kĩganda na nĩ kĩramenyeka nĩ Kĩnũthia Waihũra brands gĩkũ kĩgĩrũirũ hana atĩ honge ici ciothe wagweta itũraga gwaku anga ũkĩrĩkania na rũga rwa thakayo anga na BS anga kĩ rĩu makanjĩra atĩrĩrĩ ĩkoragwo ĩhathara gũkorwo ũkĩgeria gũthondeka a formal industry atĩ njĩtagwo kĩganda X gĩgĩkũna na kũrĩa itarĩkĩtie marũarĩ ndeithĩrĩriai nĩkĩo ũrona atĩ andũ marugagĩra mĩtaro tondũ nĩkĩ ũrĩa mũnene rĩ no chifu anga na borithi wa area ĩyo maite PR maite na ũrĩa madura maitagwo kũnjĩraga rĩu ta icio nĩ capital hau rĩ capital nĩ 10,000 nĩ mathũkie icio makiuga macoke rĩ nĩ ndehire ngĩ tondũ ndirĩ na kĩganda thondekete gwakora atĩ hau nĩho thĩna ndiũĩ kana nĩ wakorire kaũndũ ta kau atĩ nĩ ũndũ wa industry ũguo ũrauga kũmũrĩkwo mũno na gwacoka rĩu tau kwa mũhiano nĩ wakĩgũra wakorwo teo ethano wa gweta either tukĩassume carbon yaikĩre gũkũ koguo kĩya nĩ ũkagekera seal koguo nĩ ũrĩ tarĩrwo magoti kũringana na ũrĩa ũrahũthĩra rĩu makanjia atĩ gũkaritũha mũno rĩu mũndũ no eherire atĩ andũ arĩa mena industries mangĩenda kũhanda iganda njega acio nĩ kũra moraga rĩu magatigwo andũ acio nĩ muonete kaũndũ ta kau wĩ thĩinĩ wa Nakanda ngwĩci ũguo ũraiga nĩguo kũrĩ na noguo gũtũraga nĩkĩo njohi yaremire gũtuĩka controlled na bottom line nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga corruption hatirĩ ũndũ ũngĩ agakorwo we wanjia gũthondeka njohi na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga njohi attract a lot of attention kana ĩkorwo andũ aingĩ nĩ marenda kũmĩrũmĩrĩra tondũ andũ acio thĩ ũraria ũhoro wao nĩ mathiaga field nĩ marĩ field officers na nĩ mathiaga no othe mathiaga kũrora kana kamũhuko kao nĩ gekũiyaiyũra matithiaga kũregulate aingĩ ao no rĩu rĩ minister ndarĩ kũrĩa guothe marathiĩ PS ndehota kũmarũmĩrĩra kũrĩa marathiĩ president ndehota kũmarũmĩrĩra ũguo ngwĩciria nĩ kamũtugo ga Kenyans nĩ kaũndũ Kenya kaingĩrĩte thakame-inĩ citũ ona itangĩmenya nĩ atĩa tũngiuga tondũ tarĩu ona harĩkoragwo na confusion tondũ ũhoro wa gũcontrol njohi rĩ gũtuĩkaga nĩ devolved function rĩu wathiĩ kũrĩa county rĩ county nĩcio iroya licensing fee no thigari na administrators nĩo magĩrĩirwo nĩ gũcontrol rĩu hau ũkona hena enforcement rĩu ũkona hena ngucanio ĩho gatagatĩ-inĩ kau tondũ njohi no ũmĩrore ta security issue nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arehaga which is a national function na no ũmĩrore ta a health issue which is a devolved function ũguo confusion nĩ marũmĩrĩirwo mũno korwo no igoti riki marĩhaga rĩ matingĩkorwo na thĩna no rĩu mararĩha igoti rĩrĩa official rĩa KRA rĩu andũ acio othe twara raini o mũndũ nĩ aragĩra ciake rĩu no kona kabo hingĩte kana ũkamĩrugĩre na kũu gĩthaka-inĩ wanjĩrire woima US woka nĩ wamakire mũno nĩ ũrĩa andũ aitũ maranyua njohi kũhana atĩa kũrĩa tondũ nĩ ũgĩceraceraga kũigua rĩmwe nĩ wakinya na Naivasha kũigua rĩngĩ wĩthĩka rĩngĩ kũrĩa Rware behavior itũ ya kũnyua njohi nĩ njoru so ngĩrora system iria cia puto ũguo Jennifer Igarĩ nĩ controlaga njohi both kuma producer kuma mwendia na kuma no ũramĩoya ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ rĩ gũtuĩka njohi ndũngĩenderio ũtarĩ kĩbandĩ ona we ũguo ũthiĩ ũrũgame harĩa ndũngĩenderio ũtarĩ kĩbandĩ number 1 number 2 ũrĩa wendia njohi nĩ ĩroragwo nginya nũ wagũrire na yagũrirwo kũ especially ũngĩthiĩ ũkorwo njohi ĩgũrĩtwo nĩ onekaga ĩgũrirwo nũ let's say tuge nĩ ũgũrire waga control gwaku nyũmba yoyo nĩ maina manyua magĩnyitwo marĩa refi nĩ ĩcokagwo nginya kũrĩa ĩrĩthiĩ number 1 number 2 njohi mathaa ma mũtutho kũingĩ nĩ maaprayaga maingĩ mũno tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-minimize ũngĩrora drugs iria ndawa iria ihũthĩrĩtwo biũ thĩ ĩno rĩ ya mbere nĩ caffeine tondũ andũ aingĩ nĩo makĩhũthĩra nayo nĩ drug by itself tondũ andũ nĩ magĩtuĩka addicted kũrĩ yo number 2 nĩ njohi
thigara igagicoka na guku thutha na njohi ni uguo Jennifer igire accessibility yayo ni ikoragwo ni kuri age limit na gutire gitumi kiria gitumaga wone maburi makiuga ni harwe tuire between miaka 18 nginya miaka 21 no ogra from medical perspective njohi yagirwo ni kunyua after miaka 21 tondu njohi inginyuo ni teenagers hakiri ciao especially part ita prefrontal cortex iria tumaga mundu agie na addiction inhibitory na gatua mundu ri ndikoragwo igimarite ikagimara miaka 21 riu andu aituri kiria kimakitie na kiria ndorete ngona na onoga kikinya handu gathura njohi no ni riri gutitukaga itonete either mutumia especially akuma miaka 60 na 50 guthi na rugongo magite sukari magite pressure mena depression maraigwa kwiruta muoyo to ciana ciao cia form 4 cia high school ona igirikia gwiciria makirikia form 4 twathia gucaria wira riu ni gucaria njohi kuri eri tondu wa uri kingihire maji ya kunywa njohi ino maranywa Jennifer ni akwira over 90% ni methano na methano fit for consumption tio tiagirwo kunywo ni mundu urahuhia kana ki yakinya hakiri-ini njohi ikanja ku affect kindu kia mbere guthaa ni hakiri kindu gia kere guthaa ni ini riu iria mbere igacoka igakorwo ni guthaga ni guthaa system ya undurume reproductive system ya mutumia njohi gite uguo wona ingira mwiri yoyo 80% ikinya mara ni yathie na ingira ini ni hwethiagirwo tondu one mwiri witu no amenyire njohi ni source of energy na nikio wanyua njohi onere carbohydrates igikinyuo igikinya ini yo ini ria jagia ki tari kuhiana tari irio riu yona source no mahitia ni ati wona wanyua njohi ino ya by product yayo acetaldehyde iyo ni poison ni thumu na thumu ucoka guthukia kubari kuri methano kana ni ethano kana methano ndwagirwo ni kunyo methano na reke tutu njohira turaririria haha methano ni thumu ona ino isopropyl alcohol ni thumu icio uri ukunywa ni egukua hatire ethano ni bati kumenywa ethano ri no inyuo tondu ni weno kando nyonaga maringa iyo ni riri ethano ri so ethano ni riu turaririria njohi tungigweta njohi ni ethano methano ni thumu neno isopropyl ni thumu icio ni itegirwo ni kwaririo na itegirwo ni gukoi gikinyira andu icio ni ciagirwo ni guthii ma industries kana kuri irathi rero rugamira gucoka ni gukorwo gitwira atiriri iringaga ku kukurarigwa ningi no turicoka kuri we Jennifer tutikundwero muno horo wa njohi ni gutwira niki kingi itondu tuhota kuga tu no njohi hihi niki kingi andu aitu na muno tukwariria agikuyu na gikaria uria twakimwirire muthie micemanio ya kambeni iu ni mwakirwara muna tari fitina ni gutire mucio no mwe utarauga hui twero twire borithi matuhe marwa mawika micemanio andu no ngarari na tukimwira tongoria cio muonaga mathecetwo magathecwo nginya booster guria micii yao mena nginya mitungi ya oxygen na itanda cia ICU ukaga mundu wiki igiri ni uya turako ni athire haria kadrumu kwamba ukamwo covid aicoka kuri nyu mugeciria mwe kindu kimwe we nawe no njaheko na tonyeni na urarire covid na ndungiona nginya mbia cia guthia ICU ona gutire itanda hau ni toroiga utuike muthigari waku we mwene tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya tugicokereria twena Jennifer Kimani na tugaga riria kwa ina kindu getagwo na kada nikio tumoe mena muthuriti John Mututho no ndirikane muthurita Kaguthi acio na matoyaga nginya details ici uria kuragithie na mbere na riu ndagitari Kinothia Njenga reke tuke kuri mwiri wa mundu wa mbere woigate na muno ni njuru ati ndungihe ng'ombe ndungihe ngui ndungihe ona njogu no kwena thabibu cia githaka riria iciarite wega gutuikaga nginya nyamu ciothe ni icamanagia haria hena muthabibu ciothe gutire itainokaga ikiranagira miato ni iriagwo muno nginya nuku nginya no itinywa nyingi ndwenda matunda matunda tonekere utwirite hari mwiri wa mundu ithakane yake huyu na muno thumu uyu ri niki hau gutukinyetie haria inini uturire wa mbere
kaba kahuririo kanua gaikuruka gakinya nda riu tuma riu ndari tutikire inine riu turutie kuma inine ri njohi ino yoyo ri ikuguthwo no nginya ini wira wario ni ku metabolize ni guthia na hari nyamu ici ingi gutiganu itu na nyamu ici ingi riu tiga ithwe na chimpanzee ri na nugu ri indo ici ingi ithwe tu processaga maita 10 mbere. So what happens ni ati ako dehydrogenase yoya byproduct ni aldehyde ri acetaldehyde ri kiria ikaga ri ni poison ithukagia ini riu ithukagia ini kindu kia mbere byproduct kindu kia mbere guthaga ni ini ini riri rautira wira ini riri na igukwa process iyo ria riguthie riri thuka kakani gaka karitu kaigana uguo ri ta thandara ri niki kiria gikaga ni atiriri alcohol eno ri kindu kia mbere uria rathuka to alcohol eno ni ra maguta of course sukari uria wauma hari njohi eno eko process wetuika maguta ri ini ria njagia rikagia na to maguta na nikio njiraga andu aitu ungigathie hurwo mbica wiro-ini riu rina to maguta ucio ni ugwati tondu ugwati ni either alcohol fatty liver ni ugwati ni murimu neo hakiuga ni urito ni murimu neo ni gukwira thina ucio especially na kwi fatty liver maita meri ni kuri alcoholic na non-alcoholic. Ino alcoholic ri fatty liver guikare thie uria subject yaje kugia na inflammation alcoholic hepatitis ni riu ni yaje kugia na uibo uikare tu mundu ndaramenya no agikinya to the end of it ni aria uigwa mundu ainainaga ba guthii gutengerera gacohi rucine kuruta roko ati niguo ahote gwika atia riu ni iguthe pio riu ni ringirite raini ya guthira na andu acio nio wonaga aiga guoko uguo ni kuinaina ikaraga kiinainaga itagwo hepatic atresis ni kuinaina rainaina naina uguo ri angitigira hau njohi nyamu ino ni coka process ni anjagia gucoka wega mungi muoko era hau angihitia aigire cirrhosis iyo neo final stage na hau ni kuga njohi ni acinaini ini riu hau ona mungi mwikatia ona mungi muiga ku ucio riu twamutigira Ngai na what it means ni ati mundu uyu riu waikaraga ni ukuona ni mada ya muthuthuma ni gucoka wone ni atuika yero kioro giake ni yero mathugumo make ni yero ni anja gukorwo ri maitho make ni yero ona ngothi yake kaja gutani yero ucio hau atiri iyo koragwo edito hau ona iyo ni jaundice we na kinya jaundice ni iyo ni hepatitis ni riko wajagia nomo ugathie fatty liver hepatitis ni ria ya wibo nacio ni uigwa mundu akiona aturwo ni nda ukaigua ringi mundu aranyuire ira rucini ukamukora thibitari ni uria turirwo ni nda ndio ena kamuthuthuma ndari arakinya go hindi yo niko kareruga ukamwira riu hani ho tumuhitaga ukamwira mundu tiga njohi no anja kuinaina ni urani ndroko hana kiria na mwaga kumuhitira haha kuruta roko atige kuinaina na igwa hota gutuika nomo ucio akoragwo agithie angigakinya haria imia ndaka muthuthuma kana ko atani yero ucio rindi ndutire dawa ndigitari angihota nakio wonaga mage ascites da muthuthuma mathia magaikio cindano rita ta 2-3 cia maikarutwo magathie magacoka gutire dawa ingi ona hano inirire gwandere inire kaige technically ritigwaga ndakiguya te hena mundu atumitwo ni nyina ndonyo akinya gatagataine kiigwa kindu kia gwandu ritigo ati rigichuho kare kifata inire tiumaga haria kiria gikaga ri andu aya inire ritoni ria shrink na gini ni gicungi ni ta wacina gicungi koguo gitingihota gucunga ri andu aya ni magiaga esophageal varices ni kuga mena mikiha mitungu nonaga very ekaingira ikaingira mumero-ini riu haria esophageal ni mundu angitahika kindu gikurench pressure yongerereke atahika ikomburu cia thakame na kaingi manja gutahika ni gukua makua ni uigwa aratahikire ini arathira kone ikomburu ya thakame tini ni ikomburu riu to ni agire kiambagia kindu gitagwo portal hypertension mikiheria rehaga thakame gakorwo ni anja kugia na pressure nyingi agakorwo ni agia na backflow gicungi giki gitiraruta wira wega so akinya handu mikihe no ikaihura varices icio cingihite kiria riu agitahika hanini ni athira tondu thakame ona mumutwareko no atengerire thibitari aikirio endoscopy ira tugaga magerie kunyita kanyamu kau hau kara bleedera but you talk matter of hours agia gukorwo mathaa meri ingitekni ucio ni athira
boro kamera hau watukinyia haria haini haria ndirerwo tini rigoaga makumburu mundu atahekaga mwana kamwe muthuri ndaikuaga ngano ici kiheano ate aratumirwo ni nyina aratumirwo ni mutumia akagura gacukari ati ni ndiragwira njira na ne muthuri ucio ni akuire Jennifer no twarie muno horo wa njohi no to njohi irahora agikuyu taude toigua toitu ni ndimenyaga uria wako kwina ndu taude kwingurikana radio ino tukihura njohi cia ibango gwe kundu ona twachambagio muno ta ceceni tukiuga ora kwena campaign tugaga ya guita njohi na niwe twahuragwo ni ambunge na makanjura hindi to nio mariku ni mbere ya 2010 constitution not issue tosho irahura iko yo na kindu kingi kiongerera gitagwo covid-19 na tukira andu micemanio no mureka andu no makarwara na u niguo kuri riu ri tiga njohi ri niki kingi kiroraga gikuyu itone marakuona tondu no tugire ona conversation yo tugithie na githurano no ngia turikara thi tuge niki kirare undu umwe twarikia ku identify ni uhoro ucio wa njohi ici thumu niki kingi kirahura gikuyu. Thank you. Waihura gwiciria kwina mathina maingi muno grassroots andu aria mekuria mashinani kwina mathina maingi muno otoguo ku ndagitari akugite ukona ringi muciari we mwenyewe ahanire tarwarite no ni ciana imuthumburite araigwa tangiuraga erute muoyo ime muoyo-ini uyu gwiciria thina uria twinaguo munene wa mbere ni kindu gitagwo thina poverty levels ni ciongereire na ikoragwo hana kindu kihana vicious circle ohoro ucio wa kunyua njohi na dawa cia kurevia ni affectaga micii muno tondu income iria nyingi functionality ya mucii tuka dysfunctional tugakorwo na very many dysfunctional families na ona kiria kironeka mucii ri ta mbeca na indo iria ingiri igakorwo itirahuthirwo na njira iria yagiriire kuramata indo riu akorwo ni tuge muthuri na mutumia makoragwo mugunda-ini indo iria ironeka mugunda-ini ri muthuri agathia akanyua mutumia ringi ona koiga atiriri ona hatikire bata wa kuruta wira riu akorwo ni macani na kahua na ng'ombe na mburi karekererio riu mucii ucio ugakorwo uhinyirirekete na njira nene muno uguo gwiciria mathina macio riu ni undu wa gukorwo matira addresswo uria kwagiriire ri ni anyitiriri itemi iria magirirwo ni gugiteithiriria maundu ma muthemba ucio ri ukona thina ucio riu watukania uthini wa mucii ciana itirathoma uria kwagiriire mucii nduri na afya njohi ni nyuirwo uria thina urongerereka noguo njohi iranyuo na nikio urona riu ona to arume maranyua njohi ona atumia no maramenywa na bicha ndirona ta Jennifer nduka Kevin ni aonire bicha yo rika inini muno ria iretu njohi ora iho itakemethe ta gike twena kio ha maugaga ni guchafua we na kada no atumia no manyua gogo nituge no yanyuagwo no riu namba ya atumia aria maranyua njohi ni ingi muno tondu no ngithie social places ni gukora group ya atumia maranyua marika riu na matibataraga company ya tia kugurirwo aca riu matiguragirwo nio mena hinya wa kwigurira tondu oguo turauga uhoro wa boy child airetu ni matuikite very empowered kana make empower wenyewe for whatever reason gwiciria hau hatire hamenyeka piu Kevin aroria niki marakerura na njira nene gwiciria na handu tweteitwo karuga na ndiutinda ngigweta o koria tugikoragwo guku tumetha tuingi ndonaga kwena rika inini ya tumena hati na arume no ni mizinga hati cia kihoyo hau no igora gitari cia kihoyo ni iria igana ngudi na mundu ena wake no no ria mundu eikarite na wake handu kona ii nimekonina ndarenda kugayana nimekonina wewe ni twakimire ithi tukibatika ni uhoro wake ya muno ona tugithekaga gutire itathekagwo uguo kuretie gwiciria riu andu ni marakiuragwo ni maundu maingi tondu kuri ona cases cia suicide ni cingihite muno guku gwitu andu kuragana hatari gitumi tondu ndakuraga ngamenya riu
ngũthiĩ njera maica makwa mothe ona kaba ona niĩ njĩkĩte atĩa ndĩũrage okorwo nĩ ũhoro wa covid to kwĩna andũ na no wega gũtũmĩra mweke ũyũ mũndũ ahuruka nĩ covid reke family yo nap tũtigutia tũkĩgĩa na stigma o nĩ gĩkĩrĩ kĩng'ũki gĩũkĩte to nakora rĩngĩ mũndũ arakua nĩ covid makaigĩrĩra njohi nĩguo kana wakorwo nĩ covid makaigĩrĩra mũrimũ ũngĩ ĩthiĩ na mbere rĩu covid nayo nĩ rehete thĩna mũno matũũra-inĩ maitũ na ti ũndũ ũrarĩ kuo ũrahanĩkire mweri mũthiru nĩguo tũranjirie kuona namba icio ikĩongerera mũno na otoguo kugĩte hau mbere-inĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo magĩthiĩ ciũngano cia campaign na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke gũkũ gwitũ no kuo campaign irekwo campaign igĩkwo njohi nacio nĩ cioka tondũ na no ũrigwo kahera mũndũ wenda gũtũgera ngero tiguo kũrakĩriga ĩtondũ na ngĩrora njohi iria ciarĩ kuo tene ũngĩrora karikari acibuku ake njohi second generation ciambĩrĩirio gĩkũyũ-inĩ cianjagĩrĩria gĩkũyũ-inĩ ngũririkana harĩa haitũ karatina harĩ na depo yarĩ nene mũno hena kĩnyamũ kĩigana ũguo kĩarĩ kĩmũtũngi ona atumia matiarugaga kĩarĩ ũcũrũ mũkaga ũcũrũ mũgatu ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩũka ĩhana tarĩ Chang'aa ĩrĩa rĩu refined na mbere yarĩ gĩcũrũ atĩ indo ici ciothe Jennifer ciĩkagwo gĩkũyũ-inĩ gwĩciria nĩ ndiũĩ no gũgĩkorwo ũhoro ũkoniĩ mbeca nĩ kĩndũ kĩmwe hihi tũkumĩtie na njĩra nene mũno ona gũkĩra mĩoyo ya andũ tondũ ona rĩrĩa ũraruga njohi ũramenya nĩ gũthũkia andũ rĩ nĩgetha wone mbeca rĩ I mean ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũtangĩhota kũ understand ũhana atĩ na nĩguo tũkugaga rĩu ũhoro wa covid onayo nĩ gĩũkĩte na njĩra nene na tondũ covid nĩ ĩroraga narĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wothe tũrerwo tũtigagĩa na mĩcemanio rĩ andũ maroima na nja ya gũkũ gwitũ magoka gũkũ gwĩtana mĩcemanio no kwao matireka na tarĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ na campaign kĩambaa rĩ ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ na any evidence no ndĩramakire mũno ira he mũndũ ũranjĩraga kũrĩ ateti a Mũrang'a matwarire mũndũ onganagia andũ ta 400 agatwara kĩambaa rĩrĩa kwĩna mĩcemanio na Mũrang'a gũtirarĩ na covid nyingĩ no rĩu ĩingĩhĩte mũno na thibitarĩ nĩ njiyũru ũguo ũrĩa kũrahanĩka Kiambu na Mũrang'a nĩ tondũ hĩndĩ ya campaign nĩ tũranyitanĩra mũno campaign ya Kiambaa tu no region yothe ĩrahana rĩu covid nĩ yaiyũra tondũ wanaruta wĩra na honge ici rĩ is there a hand ya kũnyarira gĩkũyũ tondũ ũngĩrora rĩ wakorwo ta njohi wakorwo ta ikundi tondũ ndĩramenyithio atĩ ateti aingĩ mena ikundi cia nyanake ndiũkana iguĩte ũguo rĩu tiga ikundi magĩcoherio njũgũma nĩ ũndũ wa gũkũrangagĩra atĩ gũtirĩ kwega ici nĩ njohi covid nĩ yagĩitwo rĩu ningĩ drugs na nĩnjũ no ũrĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ drugs ũhoro wĩgiĩ karĩa kanderero atĩ karekĩrwo ũguo na haha ndiũĩ kana Kevin nĩoĩ kau gatagwo anga kubea indo icio nĩ irahũthĩka na ndawa ici ingĩ iragirio kwenderio over the counter iria ciĩna codeine prone niki na ugakora o region wakorwo ta Kenya gũgakora haha nĩ kwendagio gacohi fulani Mũrang'a kendagio wathiĩ Meru nĩ kaka nĩ ta kũhandwo ihandĩtwo policy never ti andũ ta Mount Kenya gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ maya maũndũ macio nĩ maihoru mũno tondũ ũguo nĩguo kũhana na anake aingĩ marakorwo maikarĩte tũtutu na ndũngĩmenya nĩ atĩa mareka kaingĩ maikarĩte tũtutu na maroneka marĩ andũ akenu na ti andũ ahũtu no ũkona mathaa marĩa marahũthĩra handũ hau nĩ mathaa maingĩ mũno angĩkorwo no maracoka kũhũthĩrwo na ũteti no ũkĩmenya hihi matikĩagaga magana mao merĩ o mũthenya mangĩhota kũgũra akorwo nĩ ndawa icio cia kũrebia na ngwĩciria kĩndũ kĩngĩ kĩrahũthĩrwo mũno ona region ĩno nĩ mĩraa nĩ mĩingĩ mũno na rĩu njohi ũkanyua mĩraa mwĩrĩ ũcio na ndũngĩcoka ũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ici nĩ wonaga nĩ ciahũraga libido utanoka harĩ ndagĩtarĩ rĩ harĩ yua safari mĩciĩ nĩ oraga tondũ atumia nĩ maroya mathege
rĩu ũhoro ũcio ngona ndũkoragwo he bata wa kwarĩrĩria rĩngĩ tondũ warĩrĩirio ũkĩarĩrĩrio na gũtirĩ ũndũ ũracenjia. Ona rĩu atumia no maroya mathĩgĩ, ona ũngĩkora atumia moete mathĩgĩ kana wone TV-inĩ rĩu ũhanĩte tarĩ ũndũ wa kawaida, ti tondũ maũndũ macio marĩ Gĩkũyũ-inĩ, maũndũ macio me Gĩkũyũ-inĩ, na ngwĩciria Agĩkũyũ nĩ mekũbatara kũgĩa na conversation. No gũtũroigĩte mũthenya ũngĩ tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ ciana citũ nĩ ikũnyarirĩka mũno. Ithuĩ nĩ tũtũrĩre mĩaka tũtigĩtigĩtie mĩaka mĩingĩ tũkinyia mĩaka 70 na ĩrĩa ĩngĩ. No ciana citũ tũgũikaikara. Gũikara nĩ tũgũikaikara. Tũtingĩtiga nyama cia hĩhio gũkũ. Tũgũtũranga. Na ũrĩa tũgũikara. Ndĩrenda kũnegotiate na Ngai na igana rĩa 20. Kana 20 nĩ mĩega. Ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo kũgĩa na national conversation. Yes. Not national, regional conversation. Eno ya gũkũ gwitũ no nginya ona andũ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa marĩ ũteti-inĩ please nĩ magerie mũno tũcokanĩrĩrie andũ tũtige kwaria ũhoro wa ũteti tondũ no korwo nĩ anake makiuga matirĩ na wĩra na nĩma matikĩrĩ tondũ akorwo nĩ investment nĩ ciathire thĩ mũno. Ta rĩu gũkĩgwetwo ũhoro wa mbeca iria ũmũthĩ nĩguo ngũiguaga Inoro-inĩ ũgĩtuĩka agacimba na agacera itũra marabatara ngima tu ngima na nĩ ũĩ andũ aya mainũkaga Dithemba koguo ũkũbatara tu okũmũthĩra mũtu wa ngima ngũnia na korwo ena kagombe haha na nyeni cia iria ndũrũ rĩu ũcio nĩ mũndũ mwega mũno teke harĩa tũkinyĩte nawe ũguo Jeni nĩ njũĩ tondũ working with Nakada ukiri na maundu megie policy no uritwa advice tondu nie ndi mundu ra witikitie ati ona tukithii siasa na kindu kimwe kingenenia ati atongorere mambi kuona turoiga ati mathira maria mari thiini wa Gĩkũyũ-inĩ ni ma Gĩkũyũ-inĩ matingionwo ni mugeni na tukimwira horo wa mirimu micemanio mureka andu ni mekurwara ni mararwarire riu ngwiciria andu amwe ni akenu itora andu ni makirwara na twamũrie tũmĩakĩra twĩna rĩu ya twakuhĩria ũtuĩka elders twarie kaũndũ tũgathikagĩrĩrio rĩu tũtingĩtwo teenagers rĩu andũ marangĩtie he handũ gũkinyĩte kuga atĩrĩrĩ rĩu ini nĩ wa rĩu na wacoka uga ndĩrĩkĩra mara atĩ ũngĩ na mũno rĩrĩ njenga nĩ anyandĩkĩra kanjĩra atĩ nĩ rahũra gwa thuri kuona ti kuo mũno yanjagia tene tete yaingĩra-inĩ rĩ tapo address todo acio nĩ onjaũ acio nĩ ene rũrĩrĩ rĩu ĩkaga atĩrĩrĩ njohi tuge nĩ kamorekio bani gũtirĩ handũ gatathiaga wona kaingĩra-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere kambaga kũgũthwo thakame yaku nyingĩ ĩikagio hakiri-inĩ to hakiri-inĩ cirikwaga lot of energy na hakiri-inĩ cirĩaga rĩera rĩingĩ so yaingĩra hakiri-inĩ rĩ oto nĩ rakuo nĩ thakame thakame-inĩ thia through thakame-inĩ ihenya o ihenya wa mbere yambe ingĩre nĩ tuge ona ĩtarĩ rakinya na gũkũ thutha rĩ yũke haha mbere yoka haha mbere rĩ ĩkwamba ĩkore cerebral cortex rĩ nĩ gatongoria karĩa gatũmaga mũndũ ecirie wega akona ũmũndũ mataranio kana gĩtaranio kau kambaga kagũthwo mũndũ agakorwo rĩu okorwo nĩ araka gwĩciria kũgĩa na realistic decision nĩ ate nĩguo obviously okorwo agimana kagana na haha nĩ mũndũ njiguaga akiuga atĩrĩ noka niĩ ndĩ mũndũ ayone noka niĩ ndarugĩra mũndũ nĩ hau ĩgũthire gatongoria nĩ noka numaga mũndũ niĩ rĩu kũbogotha kũu nĩ kuo rĩu wona yacoka yathiĩ rĩ nĩ ingĩraga ĩrĩa tugire prefrontal cortex iyo kwanja harĩ teenager nĩ njũru mũno nakĩo wonaga mũndũ wothe wananjia njohi atakinyĩtie mĩaka 21 atũraga anyuaga to hau nĩ ingĩrire na hau hatikũrĩte hatigimarĩte hagimaraga after teenage years so iyo yaingĩra hau rĩ iyo nĩwe ĩkorwo na inhibitory part na iyo nĩwe ĩtũmaga okorwo wĩma na no nginya nĩ ngũinũka ndĩ na maũndũ okorwo ti ũguo ĩgũkorwo na inhibitory atĩ hakiri ciaku ciĩna kũhingĩrĩria maũndũ ĩgathengia hau ĩgacoka ĩkaingĩra hakiri-inĩ ĩgathiĩ handũ hetagwo hypothalamus na pituitary yagũtha hau harĩ arũme rĩ pituitary gland ĩtũmaga magĩe na sexual arousal agakorwo areciria maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ kwarĩka matho no ndangĩhota ndarĩ hotaga ĩingĩrithagia agakorwo na sexual arousal kwandĩka mawatho no ndehota kwandĩka
kucia Kevin ni aigu ndukana henia na utie mundu uga ati ndanyua ni ndahota gwika no bure ka utiri undu ucio ni gucia mako magiciria ati andu amanyua bangi anyua akoma handu uguo rĩngĩ nĩagũthimĩirwo gĩthimo akambia gucimba na kiongo aria riu kirari agoka gwitia mbeca riu ni uguo iyo riu njohi niguo eka mainuka meciritie marutete no nginya athunite cha kwigana no ndari undu ahotaga kundikira umuthi ndari undu ahotaga igacoka to ni ngukwira riu haria riguthira hau yauma hau ri igoka na haha thutha brainstem niho hatuma walk in a straight line no ngira borithi angikenda kumenya wi murebi ri acoraga raini akatauma haha ndungihota kana wi rugama kuguru kumwe kana unyite kara gako tidio gika uguo ndungihota tondu iguthaga naha yaguthana hau niho wona mundu atugugite riu yagutha hau ri munyiginyigi ukanjia gwika atia to information ye muhakirie gugwa kiguaga iyo ni uguo iyo ni brainstem yaku yambire kuguthwo oko ni maturi ni ingiraga through tondu matu ni marute maira meri matu makoragwo na hari balancing iyo ni guthagwo na gucoka murebi ndaiguaga nikio maragia makene nikio aba ho ndaigua ni araneri tondu hearing yake ni urire njohi ni guthaga gutuku ya haruruka ikinye githuri na ngoro ni kuhorie horagia mahuri such that njohi ino ni njohi iri nyuago such that mundu anyua njohi ni riri kindu tita respiratory depression such that unginyua njohi age gucunga ni aremagwo ni kuhuhia ngegwa aranyuire njohi arakua etoro na nikegwa mundu akoma akagia na aspiration akagaremwo ni kuhuhia irio ringi ikauma haha ikaingira mahuri mundu ucio akagia na pneumonia ona ngoro niguo ni thie karugamia ngoro na nikio wonaga tuthe twathie twanyua njohi iria rugamagia ngoro tukanyua Viagra cieri wira wacio ni kuguithia pressure ukaigwa mundu aranyuira gacoi aragutha gatawa karia arainuka ucio niguo wira umwe munene muno ha njohi na mahuri ndeno etigire yathukia ndahota ku absorb folate tondu njohi nyingi ra absorbero hau na mundu ndaabsorbaga minerals tondu njohi ino iroka yoetwo irio iria njega igateo tondu mwiri nduri na tha cia guthia riu rigithia ngima na haha njohi iroka ikiria andu aya matuika very malnourished andu aya ungikona one munene ati anyuite njohi kwaja njohi ici cia ibango ndugakora mundu muti wina kamwiri gake ati akinyua mako mahiana ta mangigwa tondu ni andu malnourished mahiana ta hindi ya ngaragu to mwiri wao nduri kindu hota ku absorb nda yao waharuruka uke kwa rumeri njohi ino yukaga one ino njega tiga thumu yukaga ikagutha testosterone mundurume anyua hormone ire tumaga agie no kuhota kwandika mawatho ri ni guthie thiaga ithiaga thi ni undu twiri area thire pituitary haha ya gutha ya muhe sexual arousal ri over time ni ninaga na wona yoka haria ri andu aya manjagia gukorwo testosterone ni athira makajia testis ciao ikanyiha mundu wothe nyua njohi kwao cie nini no penis yake ndicenjagia no testis ni nyihagia agacoka kaumia nyondo nikio wonaga mundu wothe nyua njohi kirethindiria ni mekiraga seriously ni mekiraga mundu wothe nyua njohi agia gathuri ke haha eta gynecomastia neo ni undu testosterone yathira six pack eyo ti six pack akahenio ni mundu cio ni murimo aikone nyua njohi na nikio wonaga manyua njohi megathuri no baundu maingi matihotaga na nikio mathigi ni megucokererwo mangitiga njohi ni macokaga unless ni makinyite level ya tuga to njohi heido ciohagira mundu muno inin na higo na ngoro ni ciohagira mundu muno no kwa time ya kuriform ona watiga ni cicoka thutha ikauga twi sawa na thina ucio ugathira no ciokeka atia wona yakorwo ni nas maguru ni hari kindu gitagwo alcoholic neuropathy wona yathie kuria tondu folate iria regire ku absorb haria ri andu acio kaigwa makwa ni maraganda maguru matiguaga mahindi mao magatuika very weak tondu calcium no iriuma mundu othe nyua njohi irio ndari absorb ndari calcium mahindi make ona ngigwa ritihonaga wona yaingira thakame-ini andu aya umenye white blood cells iria iruaga na immunity gutire na bone marrow ikasuppress ni njohi ino magakoragwo andu aya thakame yao iri yothi na umenye no iri gutha higo
so njohi gutire handu mundu no nunge njohi njohi to nĩ thumu rĩ ona ĩyo ethano rĩ nĩ kũnunga kĩrĩa njohi ĩka mwĩrĩ rĩ he indo igĩrĩ mwĩrĩ ũtendete mwĩrĩ ndwendete njohi na ndwendete sukari so what happens so ukinywa nduvia mwĩrĩ ndwendete no andu manywa nduvia nĩ thĩna oiga atĩ hindi turenda gwĩkinyĩra tũtige kũnyua sukari mwĩrĩ ndwendete sukari na mwĩrĩ ndwendete kĩndũ gĩtagwo njohi na njohi rĩ ĩtwo sukari njohi kĩrĩa ĩkaga by product yayo nĩ sukari no kĩrĩa mwĩrĩ wĩkaga njohi yaingĩha rĩ mwĩrĩ nĩ ũmenyaga nĩ thumu koguo ũrageria gũte one ũteaga na kũhuhia ũgate na gũthigina ũgate na gũthuguma na ũgate na kĩoro nĩ kũgeria ũrageria gũte kwĩ balance the same thing na sukari ũkenda kũmenya mũndũ wĩ condition ĩtagwo DKE ona ũngĩkaigua mũndũ ũrahuhia ũkaigua gĩcukari kĩu nĩ sukari nĩ diabetes tondũ mũndũ agĩa sukari ũingĩhe ũkuona arĩ kũhuhia nĩ kuona thigino-inĩ nĩ kuona harĩ mathugumo ona kĩoro-inĩ to mwĩrĩ nĩ gũte ũrate na mwĩrĩ nĩ mũũgĩ nĩ kũmenwo nĩ andũ mũno reke ngwĩre nĩ ma nĩ ũndũ wa kũhũra Kevin aranjĩra atĩ na nĩguo eteirwo mĩtũma igana ũguo atĩ rĩu egwĩka atĩa nayo tũkamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya na Jennifer as a mother ngĩkũrora tondũ o toguo igarĩ o tukĩaragia ndeto ici cia njohi rĩ we need to have a conversation ya kũrania thĩinĩ wa region ĩno rĩ twĩkũ ta rĩu ngũroraga ũkona governor na kũrĩa mwena wa Northern Kenya maraciana CD cia basarĩ kĩndũ ngiri 93 gũkũ atongoria matindaga makĩnogia reporters aitũ atĩ tũke hau tũkũigĩre naraheana ciringi ngiri igĩrĩ arĩa maraheana ngiri 93 cukuru iria twĩna cio gũkũ urakora iro ya 80% ciana ciothe thĩinĩ wa Kenya inyuĩ mũgoka mũkaheo 20% wanyita ũrĩa no kũrĩa kũngĩ cia ikoyo 80 cia bũrũri ikoyo 20 na nĩ aciari aitũ makire maũndũ maya no tũroiga ndeto ici na atongoria arĩa mararia magĩciragia na marĩa igananu wega iyo nĩ conversation iyo ti ya daily tu kana inoro no nĩ region na nĩkĩo maũndũ maya mothe tũroiga atĩrĩrĩ no nginya tũgĩe na a regional conversation harĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũgĩcokereria na Jennifer Kimani hamwe na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũgĩikĩria kahinda atarĩ haraya ndakorerwo ndagĩtarĩ therwo athuri mathiĩ toro maragwatia ka generator mũno kaumako especially makunda tũiganona tondũ tugire njohi nĩ kosa kĩndũ rĩtagwo respiratory depression ũguo nĩ kuga njohi ĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ kũhuhia so combine that na atĩ mũndũ ũyũ toro centers iria cisensaga rĩrĩa wĩna carbon dioxide na oxygen tondũ mwĩrĩ nĩ ĩrĩ baroreceptors icio rĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ sensitive na nĩkĩo mũndũ ũcio ahianaga rĩngĩ akoma nĩ ta agonirio muscles ciake nĩ relaxire ndarahota kũhuhia wega na especially thĩna ũrĩa wĩho mũndũ nĩ atĩ mũngĩaga kũmũgũtha ikare wega kana komia ũrĩa kwagĩrĩire no aremwo nĩ kũhuhia toro na nĩkĩo mendaga rĩngĩ akomio na mwena tondũ angĩgĩa na aspiration angĩtua gũtahĩka to njohi nayo nĩ ĩkosaga gũtahĩka na nĩ ũndũ wa homoni ĩrĩa tugire acetaldehyde enzyme ĩyo byproduct ya njohi mũndũ ũcio angĩtahĩka akomete nĩ akoragwo na thĩna mũnene mũno atĩrĩrĩ Jennifer tũgĩtindĩkana na haha nĩho tũra invite ona ngwĩciria ta mũthurĩti PS Kĩbico mũno tũkĩrĩ rungu rwa interior mũrore maũndũ ma marathiĩ na mbere kwa ituĩka atĩ ona ateti gũkorwo magĩthondeka ikundi he mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ akiuga rĩtwa Waihũra na Kĩmũrĩ Greatalk atĩ twerekeire aborigines a Australia ũrĩa maninirwo nĩ njohi na gũkoneka as if there is a scheme konina Agĩkũyũ na njohi irendio no Agĩkũyũ ya raithi na atĩ no Gĩkũyũ-inĩ ona gwĩkĩrwo regulations irabu irakorwo ci 24/7 na maita maingĩ ũgakora atĩ a greedy businessman ũraruga njohi icio
acoka agetia gĩtĩ kĩo nene nĩkĩ nĩguo rĩu ahote gũ protect interest ciake. Ĩno nĩ conversation tũbatiĩ kũgĩa ta kĩrĩma Jennifer, tondũ you are mother why na advantage ya gũkorwo wĩna kada no kĩrĩ okuo tau ngwĩragwo tau ta Mũrang'a njũĩ ũtongoria no tau mũndũ atĩ ũrenda kwambĩrĩria njohi thĩinĩ wa the 10 counties maita maingĩ either mamegererie Mũrang'a kana mamegererie Kiambu kana mamegererie Nyeri kana mamegererie Kĩrĩnyaga atĩ ingĩtuĩka nĩ anyita thoko county icio nĩamenyaga Ndũnyũ magaĩte kuma Naikuru kĩũguo ndũgakinya Machakos ndwagĩtonya hau nĩ ũkarĩire Naivasha no goka Nyandarua woka ũguo goka Kiambu gathiĩ Mũrang'a gathiĩ Nyeri gathiĩ Kĩrĩnyaga gathiĩ ũguo belt ĩyo atĩ nĩyo ĩtangetagwo mũno either nĩ ndawa cia kũrebia either nĩ njohi ici. Conversation nĩ tũkũmĩrutia kũ Jennifer? Waihũra thengio nĩ kĩũria kĩu na ngwĩciria na hĩndĩ wengĩ nĩ twagwetete ũhoro ũcio. Conversation no ĩngĩtũteithia ta andũ a kĩrĩma na njuge ngwĩciria thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka ĩno ĩkoretwo ho tuge kuma rĩrĩa tuge second term ya Uhuru especially kuri andu mokire guku makihanda mbegu njuru muno guku kirima-ini na tia guku ndiwe nia kira kingituma mundu igue uguo ni tondu ni uraigua mindset ya andu ri ti no ngaruo na hanini na andu magekirwo meciria maya ta Uhuru agereirwo ni gukorwo akimonitora kurahanika itura riothe tariwe wagirirwo ni gukorwo agika maundu mothe ta gutari aruti wira ta gutari atongoria mathuritwo ni andu riu mathina maria mothe mekuo ri ati tumongerere nigetha president Uhuru Kenyatta oneke ndararuta wira uria kwagiriire hau he mbegu yahandirwo nayo mbegu niyo yagirirwo ni kurorwo muno na riu nigetha tugie na conversation ni ya kuga ati mutorere witu tutiagirirwo ni gukorwo tuigireire moko-ini ma mundu umwe kaneri ona mutetia tuthuraga tondu twina andu aingi muno kwanja andu a biashara andu a wendi mwega aingi ao me guku region ino itu makanitha ni very strong guku gwitu na ona thirikari ikiri moko-ini maitu kahinda-ini gaka ndongikorwo ri undu muritu muno gukorwo na conversation ire yagireire no nginya hakorwo na andu a wendi mwega mekuhota gutongoria uhoro ucio tondu tungirora muno uhoro wa tuge ciana ndageragia ku analyze system cia thirikari ngona tutire department iroraga ciana mwana ni athie cukuru mwana na mucie mwana ni athire kanitha riu institution icio ciothe mundu areka uria arona kwagiriire hari mwana uyu umwe no hatire njira ya kunyitithania kurera mwana tondu no gukorwo na department ya thirikari irageria kurora kanitha ireka atia na mwana micii kurathia atia na mbere na mwana na cukuru tondu wira wa cukuru ni guthomithia academics mwana kahituka kigeranio muciari nake ni kumwethera indo cia guikara no mwana tondu ti wa mundu umwe ni wa community ri center ya coordination ya uria mwana uyu egukura ri nigetha tukorwo na values iria ciagireire ri tondu oko ni children's department iria tukoragwo nayo ri endiraga na ciana cina thina already no tutikoragwo na system ya ku make sure mwana ni akura uria kwagiriire kuri mabururi makoragwo mena systems very clear makahota kunyitithania cukuru na family nigetha family na cukuru igakorwo ni iramenya mwana arakura ati na kuri cukuru private imwe niguo ciekaga wonaga aciari ni maretwo seminar nyingi no ru bururi andu aria ingi matigithiaga private schools mare thukuru cia thirikari tajatire na ti kawira ndiragwethera na ni njui tondu kwina mihango ya guthondeka ona think tank ya na njui ru ndagweta uguo andu mekoveria niitire na wira andu matikandokere na njui no korwo witaho tondu wa kurora maundu maria marathii na mbere thiini wa Gikuyu-ini uhoro wa taru ta region ino mundu uria urauga ati no ke kuingira magori-ini ma ta president iri ciana citu cia kinya class 8 no menyaga ciothe irare well not tukiuge ni 100% transition no no ramenya ati ni maniguo na ati ni yakinyire form 4 haya
ciama form 4 ciama form 4 ithiaga ku ciathi wa contact colleges ithiaga ku nitubatie gukorwo twina systems icio ta region tondu well no kutuike kwina framework ya watho thiini wa bururi no maundu turageria kurumirira kuria matoi tondu niguo ureuria atiriri ateti akora tukana mambie guthondeka ngangi ciao ri marauta ngangi ku ngangi icio ate ona ndirerwo ati ona wakonta njohi icio njuru maita maingi no andu me ateti meitaga atongoria me ukamoya either kairitu kana kamwana magakarehe handu magakahingurira gatuka magikira stock riu no gathimu ni kurathie wega o ciana citu na te ona aria nao makuruga na njohi ici ri ona ngikorwo ti agikuyu no mari cirugira gikuyu-ini na mandike agikuyu ati tondu ni ithue market Jennifer no na ni thina ga ngoro niguo na njuge maundu macio mothe uroiga ri ni tui ni marathie na mbere na no ithue maundu macio mothe gutire mundu wina nja ukoretwo akirehe mathina macio ni ithue na ria maroima na nja ni tondu ni marona we are vulnerable kana twina gaps maroka ku exploit gatagati-ini gaitu uguo ngwiciria korwo no tukorwo na system ya ku make sure ciana citu ni turamenya uria irakura kuma stage imwe guthie ri ingi na nigetha no korwo ni mwana ni ciana ciathie thukuru ri ciana icio igakorwo ni iratigirirwo hari na system ya gutigirira gutire mwana urorira na to githomo uhoro wa values tondu icio ni irehete thina muno kaingĩ uria tukoragwo tuonaga gukihanika thina wa community ni ati mundu agokira akajia program yake na gutire mundu ra monitor akinya ku tutire mundu ramenya ni curriculum mwire kweno arehera ciana na riu rege gatagati-ini kau tondu ndiri na sustainability ri andu acio magatigwo mahangite tungirora muno kuri andu metagwo NGOs metagwo atia na gikuyu na ikundi itare cia githirikari tutikoragwo na activity nyingi muno cia NGO region ino tondu itiekaga ni region itari thina ungithie kundu ta Nyanza Western na Northeastern ni gukoragwo na a lot of NGO activity ithiaga igakorwo ibanditwo ni muingi wako na nginya andu anaja gutigirira tondu tu tuothe tu interfere na muturire wa mundu in the community ri kuri na andu marathie magitwikaga ukona marathie nginya mucie o mucie no guku gwitu ndungiona undu wa muthemba ta ucio guku ni mundu ni mbogo mwirithia o mundu ekiuria kwenda na maundu make no ngitwiria taruo no korwo ni itura-ini ona no hakorwo na undu munene urahanika mugunda munyitanite na ndungimenya kuri undu urathie na mbere tondu mundu ukiraga agathie make uri ungi agathie make na tungitwiria muno andu aria mari o Kristiano uria muingi muno ni guku gwitu turi Kristiano aingi muno no o Kristiano ucio ri still dura translate kana ndroneka mikarira-ini ya andu tondu ni o Kristiano wa gutua ni na Ngai hatire mundu ungi nie na Ngai nigetha ngathi iguru na ndikanahie no ungitwiria muno ni ukuona ati maundu maria andu magirirwo uhoro wa wendo tondu mu Kristiano agirirwo ni kwenda Ngai nende mundu uria mariganitie no ru uhoro uyu wa kwenda mundu uyu muriganitie ucio ni worire no Ngai tu no kwenda ni twendete Ngai muno Ngai ni tumwendete no haha horizontal hacha hena thina tondu ni mundu akite kiganda arate giko ruhi runyuagwo maĩ ni andu o mwathie toro kahingũrirwa giko agaitirira maundu tubati na ona horo wa nyumba 10 ndiũka nao ni turaga nyumba 10 tondu maundu mamwe ta maya taru ura haha andu mekunywa njohi kundu kuku na nginya nyumba 10 na andu no marakua riu ri no makira thuri muno ni undu wa njohi reke tuke dawa ici ingi well hari arume ugire gatongoria ni ka mwiro muyo kurema ni kuhinyia no ni akora ni aremo maundu ma arume nao maranywa viagra magakua niki kirathi na mbeto ndugucianga o uria covid irahura mundu ina underlying issues aga no guona ke mundu wina mathina ma otamacio underlying anywa viagra akakua
Katawa kau rĩ cianjirie mid 1990s nĩguo kĩrathi na tiganyuo gũkũ terumia rĩa ũraigua marumirie thingo nĩ arũrĩrũ nĩguo na mũndũ wanegena mũno uga atĩrĩrĩ atĩ we ti mũgĩkũyũ no nĩ andĩkĩtwo gĩkũyũ-inĩ igua atĩ tũtige kũmacambia tondũ nĩ maratũteithia wĩra mũno na atĩ mabataraga o ngima na iria. Oh my God. Na mainũkaga December anjĩra atĩ ingĩthiĩ itũra tũu niĩ njĩtige kura nake atĩ kura ngĩheo nĩ atumia bo niĩ ndingĩona atĩ ona Oh my God. na nĩma ũgakora Gĩkũyũ mĩrũcua nĩ mĩrũcua tondũ no igwe rĩu kũndũ gũkũ kwĩna andũ maumĩte nja wa Gĩkũyũ-inĩ maraikara itũra rĩu nginya Uganda makuu magoka kũ na magaikara wega mũno tondũ kwanja nĩ kũndũ kwega mũno na tondũ gũikara na matiandĩkĩtwo atĩ maũndũ nĩ magũikaria mĩciĩ kũrĩma hau ũguo na no igua akainũka o December no akĩona mũndũ ũcio nĩ ahinyĩtie mĩeri 12 nĩ mĩingĩ mũno twĩre ũhoro wa kanyamũ gaka arũme maranyua na nĩguo ona twa address ona andũ arĩa marendia ndawa Gĩkũyũ-inĩ ũhoro wa kũiga ndawa irakĩũraga andũ aitũ rĩu icio rĩ no nyitithanie na ici o gũkũ irabu-inĩ arũme marathiĩ kũnyua rĩ o Gĩkũyũ-inĩ kwĩna tũnyamũ tũtũ tũretwo mũcere na tũrekĩrwo no irĩtũ aitũ magekĩrĩra arũme aitũ arũme aitũ tini nĩ arũme wa Gĩkũyũ-inĩ anga mũgĩkũ akĩhĩtĩtwo mĩena yothe okorwo waigoria ũhoro wa Aborigines Australia ngwenda andũ aitũ mathome na ibuku rĩa andũ acio okorwo he kĩndũ gĩgũthira narua no okorwo he kĩndũ endangered nĩ Mũgĩkũyũ tondũ gũtirĩ mwena atarĩ mũhĩte twambe tuge one ũngĩrora mathĩna ona ũngĩrora kesi cia andũ arĩa mareyũraga kesi cia andũ ndigano iria ciĩkuo nyingĩ kesi iria cia everything iroka itũra-inĩ rĩrĩ ritũ tondũ kwĩna mathĩna maingĩ na maingĩ mũno nĩ kũrehwo nĩ kwĩreherera ti kuga atĩ ti irio ciagire na ti kĩĩ kĩagire na so tondũ ũngĩkora thukuru cia goro rĩ cirĩ o gũkũ no thirikari ĩna thukuru ciayo no mũndũ arenda gũtwara harĩa hagoro akĩmenyaga ndarĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo so kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ atĩ andũ aya aitũ including andũ maranyua njohi kwanja mũndũ aranyua njohi regularly mũndũ ũcio ndarĩ na immunity agĩrĩirwo nĩ kũmenya covid ĩgĩũka hiana cũcũ mũkũrũ mũndũ wĩna cancer mũndũ wĩna HIV mũndũ wĩna diabetes aikare haraihu tondũ mũrimũ no mũgũthe ndarĩ na immunity so kĩrĩa andũ aitũ mareka rĩ mũndũ ũrakinya kũnyua gatawa kau rĩ nĩ agĩte na hinya wa ũndũrũme na hinya harĩa ringirwo gatongoria kana ona no kone mathĩna maingĩ tondũ ũngĩrora cukari no ũrĩgũtha mĩrimũ hakuhĩ yothe ĩrĩa twananĩrĩria cholesterol mũndũ ũyũ gũcoka agĩe rĩngĩ cukari agĩe pressure agĩe na mental issues ũhoro wa mũrimũ wa meciria acoke anjie kũnyua gacohi tondũ arenda kũ get out of reality atige gwĩciria maũndũ maya mũndũ ũcio rĩrĩ ti healthy gatawa gaka rĩ nĩ tũtatwokire into the market 1995-1996 cigwaga kĩrathi gĩtagwo phosphodiesterase inhibitors na ndawa ici kĩrĩa ciĩkaga rĩ ciũkaga kuongerera thakame iflow nyingĩ kĩga-inĩ kĩa ũndũrũme na so ndĩagĩrĩirwo nĩ kũnyuo nĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩrĩ ũapprovetwo nĩ ndagĩtarĩ ũguo mũndũrũme aigua nĩ ahotoma ena ũmũcu wa ũhoro oka kũrĩ ndagĩtarĩ yes na ndũkaigua tũtara tũu tũkĩũraga mũthĩni tũragaga mũndũ wĩna ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ icio agacekwo mũndũ wĩna kanyamwa ngoyo yes na mũndũ ũcio angĩambire atigane nako athiĩ thibitarĩ ambe arorwo na ndagĩtarĩ nĩ ekũmwĩra ti thumu gatawa kau especially kũrĩa andũ matarĩ rika rĩake rĩu thina rĩu rĩ no at the point njugaga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ borithi rĩ ũkore handũ haha no kamwana kehona kena mũcinga na thũ nĩ ciũkĩte rĩ wauga gatigũgũteithia tondũ nĩ kamwanake uthiya harĩ mũndũ ũcio igĩtwo hau tondũ ena qualification na no ũgũteithia kwa andũ aitũ mathiĩ especially maingĩre na ndawa ici cikiuma thibitarĩ ikorwo ikĩmenya kayumĩte hana ona codeine no taguo ciothe kwanja rĩu nĩ andũ aitũ kwanja ndĩonire nĩ mahe ndawa ĩtagwo better pain ndawa ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo teenager kana mwana na ndĩakũria mũndũ kaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndĩramũheire yo by the way titanege twathiĩ tũgĩthiĩ ciana ibatiĩ gũthecwo covid vaccine ciana ne tucoka yes kĩũria kĩega mũno no covid approval ya covid rĩ nĩ kuma mĩaka 10 especially AstraZeneca nĩ Moderna na Pfizer icio nĩ approvetwo US no iheo nginya mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ no mwana ũtakinyĩtie hau ndarĩ approved yet ti kuga atĩ no ĩmũrage
no kiria ikite ni ati utwiria andu ikitwo teenagers no mathesho teenagers AstraZeneca did approved teenagers that I know of no so far they approve it yagirwo kuma miaka 18 guthie na kumbere 18 guthie na mbere hena mundu oiga na wona maundu ma turerwo andu eri ona oni mareketie gukua umenye iyo mari atano ira anana umuthi riu ni 10 kuria mwena wa Naikuru nondu wa njohi ici thumu na andu kenda ni maadmititwo Nakuru level 5 hospital na ndeto eno ikiretwo mukode ni Dr. Solomon Sirma Kuchene County Medical Services no ikigwa ru maundu maria maragithia na mbere Jennifer tugethie gutiriha tondu kiaritie maundu ma mothe na riu gukiri na ithurano na kwina ki twagirire gwika atia tuhe mwihoko itondu maundu ma twarikia kumenya one twana aborigines na no igua mundu ucio anjira na igua ikoyo ati ndige kumaingirira wira maruta ni wira wa bata muno no wega tondu na togutikire na obi andikitwo ya borithi ati kwina mundu randaga maundu ma kuyendera no githurano giukaga okuma riria wari kuo gigathira na mathina tugekora mathina mari okuo no marathie na mbere kuma haha ri ni undu tondu we going to have a conversation taunu twirite atongoria ari othe mena ciama ikarai thi munywanire cai mwambirie kwaria turehe ma universities maitu athomi aitu region utongoria kitaru ndera gwote no guko ikoini maita maingi security kwarika gwandu mataragia iko ugakora nginya ringi mundu timu na ni sub chief ukeuria tiriri kweri ucio ti mundu fati ukorwo agikarania na andu na aragia na rurimi rwa ku ati urarehera mundu uraria githweri o guko gwitu Jennifer twike ate ni ndeto cici thenagia muno gwiciria thina ucio wenaguo ngoro towe wiki ungithie kundu kuingi agikuyu mahurukite magitereta thiku ici andu marario mathina turorete ku na gwiciria tutire turakinya handu ha kuma ku define problem tondu problem ni clearly defined ni turamenya thina witu ni uriku no tutire turagia na action tutire turathie mwena wa gukorwo tugika maundu maria twagirirwo ni gwika nigetha tuweherie thina ini ucio twinaguo na ti thina munene juge kiria kingirehe thina ni tungiaga gwika undu nigetha handu ha gucoka na thi riu twanjie gucoka na iguru tutire kundu kunene muno tuthiete na gutire na thina munene muno kundu tangicoka acha kuri ona hope na hope nene no uria twagirirwo ni gwika at this particular point tondu ni tukioithwo the miaka 20 ni thi twakorwo tugiathana na taru na tukiaria horo wa njohi ri ungikorwo yarehetwo hindi yo yote ti ucio wari kuori ni twagirirwo ni gukorwo twikitie undu kahinda gaka yaga guthira niki yaga guthira tondu gwiciria uria tugire ni tuge ni corruption hatiri undu ungi tondu honge cia thirikari iria ciagirirwo ni kuruta wira ucio ri ni undu wa gukorwo itara coordinate wega ri kuri andu mahitukagira kuu gatagati-ini anu thirikari tukiaria horo wa thirikari tutireheria ho ithuothe twi party ya thirikari to ni system okorwo kuma hari president guka kwi minister PS aria mari kuna officers aria othe mari in the field acio the neo thirikari hagikorwo hatiri na system ya kunyitithania maundu macio mothe ri nikio kugiaga na gaps andu makoka ma exploitete kuu gatagati-ini tukiaria horo wa uria twagirirwo ni gwika kuma haria turi gwiciria guku gwitu nikuo kuri kana tuge kwina andu aingi muno athomu na kwina ma university meku magika research na mangihota guthomithia andu nigetha andu mamenye kiria kira haria thina uri no uria thina ucio ungidirwo naguo second twina business community tondu ni very very important kunyitanira the academicians business community thirikari moko-ini maitu that is also another thing na twina makanitha twina media ta inywe na ona NGOs iria ingikorwo iri guku tutanginyitana andu acia tano
nigetha tugie na conversation irahota ku define clearly haria turi no ria twagirirwo ni gwika nigetha tuthie kuria turorete tondu na kuria turorete ni twagirirwo ni gukorwo twi very clear gwiciria kiria kiratuma andu aya angi tiga aria mararia turaria maturuthiririe na hinya muno ri ni mararigwo uyu wikuo imari tugaikara atia na gwiciria no twakianjirie uhoro wa tyranny of numbers na maundu mangi ta macio kuri andu mehitete mutikametira ringi na tyranny of numbers na nikio kuigwa taruo no ngithi na guku northeastern ukoraga ringi mutumia umwe na ciana 8 na ni moigaga mona matirutaga wira merirwo ni namba ici twitiagirwo nacio ri riu ni ithio tugucoka gwitira andu aria angi magacoka magathomithia ciana ciao na njira nene muno undu utaru wari mbunge wa ciringi one man one shilling one shilling ni uhoro very serious tondu population iria iguku gwitu ni nene muno uguo na CDF yatumwo ri ndikoragwo na impact no kuria rugongo wonaga CDF yao ni thomithagia ciana nginya ruraya mwana karikia na guku tuheanaga bursary o maheanaga scholarship mundu ndironire akiheana scholarship guku gwitu no mwangi wa iria ni arahotire ku define ati kuheana bursary gutirateithia ciana ni wakorwo ni family ina thina na mwana ndari na fees arihirwo miaka yothe na ariki no tukugwaga mbia ta na ni akete uguo miaka 3 na gwicirio ni gucenjia micii mingi muno uguo njuge conversation area giteithia community niwe nginyitithania andu acio 5 ndoiga thirikari na kaingi ndungihota gutigithukania thirikari na politics thirikari na politics is one leadership andu aria angi very important ni academicians andu aria me ma university mena hakiri nyingi muno mangika research tucoke tunyitithanie na makanitha tondu guku gwitu andu ni makumetie kanitha muno ungeheria kanitha ni ugutia andu aingi muno nigetha nayo kanitha gie na conversation ire yagireire then andu a media ta inyue you have a very major role na ni murutite wira mwega muno ko ni tumuthikagiriria ni tungikinyete makinya uhoro-ini uyu na ru andu aya angi makoragwo ikundi tari cia thirikari andu acio manginyitana magia na conversation kahinda-ini giki tondu twina opportunity ya gukorwo kuguo tukiri kuo nginya na thirikari-ini gwiciria tutingitorio ni maundu maya so there is hope thank you muno Jennifer Kimani former CEO Nakada na njui kuri ruhonge rutaga naguo wera ni utaranaga thiini wa thi maundu ma no gukana ni nginya thi ni njuge aca tondu hindira ndarutaga wira uyu ri njuge ni undu wa kuruta wira hihi tagirwo ni gukorwo ngiruta njuge uguo taking risk ya kuga uguo ndahurirwo muno uguo gwiciria keke decide kulailo ona tigana inyo mojete maita meri ni kiaragia uhoro wa njohi kana tondu twagwita ri hari andu marakuona muno kuguo ukikaigua no wagitwo ndukage na thina guteithiriria rino twinaguo ndagitari kino thiandirerwo kiugo giaku kia mwisho tugitiriha na kuria gikoragwo kiugo giaku kia mwisho nkwariria andu aitu one especially okorwo he kindu kihathara ni njohi na kiria ingika ni undu umwe society icokanirire andu aitu mamenye njohi ona yakorwo ni ikienderio itura ugwati uria wiho munene wa njohi na drugs ni ati itipointaga muci wa muthini ipointaga itura riu riothe andu nyumba 10 icoke ni tutihuraga njohi na ati ndigathira kuma tene ona masiti irathira ni moderation number 1 gutiri kindu kiega ta mundu wabiurie first of all eat utanyuite njohi to nikio wonaga andu makirio ni njohi na ndagika imwe ndarite no mundu angikorwa akoretwo arite njohi absorbagwo ni irio koguo mwiri no nginya uritunya irio njohi eno number 2 is njohi ndigae gutwika irio ona atwika irio ni thumu number 3 andu aitu no nginya mamenye gutiri kindu kiraithi muno kunyina ruriri ta njohi na drugs na nikio wona nikio iraguthwo nikio iraikara na ona mweke atia
unless kanitha yũkĩre thirikari yũkĩre ithuĩ andũ mwatũngana na mũndũ mũrĩu menya ũcio nĩ mũrwaru mũnyite ta mũndũ wa cukari wa pressure kana mũrimũ ũrĩa ũngĩ na andũ aitũ makĩrĩirwo rĩ makĩhingũrĩrwo centers cia kũmathondekithia nĩguo at least addiction to nĩ mũrimũ ũthondekerwo andũ maũkore kũrĩa kahigo ithuĩ tũrĩ St Peter na he kaũndũ kangĩ ngĩenda kuga tene thigari nĩ cianyitaga andũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetagwo drunk and disorderly nĩ tũraga drunk and disorderly gũtitũraga akojitaga nĩguo ume kĩndũ ndio kũndũ gĩgũtwara kũkũringana na behavior ũrĩa kwĩ behave kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ciraku gũtuo kuba harĩ ũndũ ingĩenda kũgweta program yarĩ Mũrang'a hĩndĩ ĩrĩa 2015 he hĩndĩ President Uhuru oigire njohi ciothe cia ibango cieherio na nĩwe nĩcio inyuagwo nĩ jeshi rĩrĩa cieheririo tondũ nĩ ciakĩeheririo Mũrang'a rĩ andũ makĩiyũra thibitarĩ na ndagĩtarĩ itiramenya nĩkĩ kũrwo gĩthitima nĩ tondũ wa gĩthitima ĩno ĩtagwo withdraw rĩu mathiĩ thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ itiramenya nĩkĩ gũgatuĩka mũrebi ũrĩa rĩ nĩwe ũrĩingĩra rĩa mũico rĩu makoragwo makomete nyeki-inĩ makĩgaragaragia kũu Mwangi wa Iria rĩ gavana wa Mũrang'a rĩ akĩdecide nĩ egũthondeka rehabilitation na akĩmekĩra kĩharo Ihũra stadium na akĩnjĩra ndĩmũteithĩrĩria wĩra ũcio na ngĩthiĩ tukiamba hama twamba hama rĩ kũndũ kũu nĩ gwokire about 15,500 ma ciana na athuri na atumia maramagwo nĩ kũrũga nĩ ũndũ wa ũguo kugaga matingĩahotire gũikara matanyuĩte na matirĩ kĩndũ maraheo rĩu twamarehire kũu na amwe mokaga hakuhĩ makurumĩte ona twambaga kwĩhitha kũrĩra tondũ etĩkagia nĩ ciana cia andũ no igua nĩ 500 thereabout rĩrĩa mokire rĩ aingĩ ona matiahotaga kũrĩa twamawinire ta ciana Mwangi nĩ ahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ marugĩrwo thubu mathia gũgethwo gĩthĩnjĩro gũgethwo mahĩndĩ magatherũkĩrio thubu tondũ na kũrĩa matirĩaga andũ acio magĩikara kũu mĩeri 3-6 tondũ kwanjĩrĩirio mweri wa Mũgwanja nginya December andũ acio makiuma kũu ndũngĩamamenyire na mĩeri ĩyo rĩ DCC county commissioner nĩ oigire ikuũ nĩ inyihĩte na ũici nĩ ũnyihĩte nĩ njũĩ ndĩgwĩta ya rehabilitation andũ marakiuga kũrĩa kahigo stage nĩkuo koragwo nĩkuo tũkoragwo thibitarĩ ĩtagwo St Peter and Medical Center Asante jo tuko na ndagĩtarĩ hwainĩ thĩinĩ wa radio itu ya Inooro tukĩrora mũno maũndũ ma covid nĩtũkũmaria mũno kuma thaa 4 nginya thaa 6 hwainĩ thĩinĩ wa radio Inooro tuna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga tuma na Jennifer Kimani former CEO na kada na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga ifuthago miaritũ mũthenya wa ũmũthĩ yuma thafuri 91 kamwari kemwe nginya 3 kauiga uria wothe oikaraga ogitĩri-inĩ wa uria uri igũrũ mũno na akamenyererwo nĩ mwene hinya wothe no ahote kũmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe mũgitĩri na mũmenyereri we nĩwe Ngai wakwa uria niĩ ndĩhokete tondũ we nĩakũrigĩrĩria ndũgatonye mũtego-inĩ uria ũhithĩtwo na ndũkanyitwo nĩ mũrimũ mũru tondũ uria ũragĩtwo uria ũretwo mugenda ihinda rĩega ngũtware studio mwena ũrĩa ũngĩ studio A twaranĩria na Windrose wa Ngũya gĩtũtware thĩinĩ wa metha ya mohoro Thengio muno makiria ni undu wa gututwarithia wega na ugeithie ageni yaku ni twakorwo tukinyitanira nao wega ugeithio na mutumia ucio wauga we ndathi yake heanaga ndeto icio no wega ni twakiigwo togo wa mwira kuri andu meguthikagiriria ni tuguthikagiriria na no twakimeria kindu thengio muno ni undu wa kunyitira mwaro mwena ucio na ni ndi wamukire mwena uyu ngugeithie mwiroreri wa Inooro TV umuthi rucini na ngakihoka ni warahukire wega na wathie kuria umathagira kana o uria wothe ureka gatho cia mwanya ni undu wa gucagura Inooro TV ngikwamukira ritwa riakwa ni Windrose wa Ngũi na ndirenda ngutware miena itiganite ya bururi nigetha tumenye uria maundu maikarite o to uria ngwiraga ati Inooro TV na makiria metha-ini ya mohoro tuikara twikumenyithagia uria maundu marakigariura tugithi mwena wa Isiolo ni ati aikari county-ini ya Isiolo
nĩ matetetie wongerereku wa wĩici wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩu ica ikuhĩ ng'ombe 104 na mbũri 50 cikĩiywo kuma mwena wa Arches Post ĩrĩa ĩrĩ itherero-inĩ rĩa kaunti ya Samburu mũhaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo. Ceceni ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ na harĩa mahiũ marairwo ndĩnahota gũteithĩrĩria wĩici ũyũ wa mahiũ kuona mahiũ maya marairwo mathaa-inĩ ma mũthenya barigici. Aikari marauga ici memenyeretie gũtharĩkĩra rori iria ikuaga mahiũ kuma mwena wa Isiolo gũthiĩ Marsabit na kũiya mahiũ macio. Alafu siku ya jana sisi tuliweza kufahamiwa katika soko ya Achas ambayo ni soko karibu na police station. In fact polisi walikuwa haiko watu mbali. Tuliweza kupotesha mali yetu ambayo tulikuwa tumenunua. Leo sisi hatuna kitu chochote, tumekuwa maskini. Na hii ndio source yetu ambayo tunategemea. Serikali aingia kati. Sisi wa mama tunalia. Sisi hatuna mkono. Sisi watu wa biashara ni kama wanawake yote. Hata ile wanaume wiko na sisi, yote ni kama wanawake. Kwa sababu wana fimbo wanatembea mkono tupu. Sisi watu wa biashara tunataka usalama. Sisi hatutaki vita. Sisi tunataka salama kwa sababu ndio tutafutia watoto wetu riziki. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ kana ka mwaka ũmwe na nuthu nĩ kaiyĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Kajiado kũrerĩkana mũtumia ũrĩa tuĩte mũrigitani nĩwe ũrathire na mwana wa Diana Semeratei arathiĩte thibitarĩ-inĩ wa Kajiado nĩguo mwana wake aheo njanjo no ndaramenyaga mwana wake erekeire kũiywo. Mbica cia CCTV ironania mũtumia akĩingĩra thibitarĩ thaa 1 cia kĩroko mũthĩ wa kana na gũcoka kuma thaa 7 cia mũthenya akuĩte kana gaka getagwo Phoebe Surubati na nyina wake kana mamu wao ali na ukuru wa miaka 17. Nilimleta mtoto wangu hospitali clinic, mtoto wa 6 weeks. Kulikuwa na vile nimemaliziwa, kulikuwa na mama alikuwa tu anakaa hapo akaniuliza huyu ni mtoto wa umemleta clinic wakati wa kwanza? Akaniambia shaipewa zawadi. Nikamwambia hapana. Akaniambia twende hivi juu anafaa kupewa zawadi. Akanipeleka huko, akaenda kunikalisha. Sasa vile nilikuwa niingie kwa room ya zawadi nikampea mtoto, nikajaribu kutoka hivi simuoni, nikakimbia ile side ya hospitali na nikajaribu kutoka. Sasa hiyo ndio alikuwa nikamwona huko nje ya hospitali na pikipiki akienda. Hatujaweza kupata mtoto wala hatujapata kujua yule mwizi alielekea wapi wala ni mtu ya wapi, lakini ofisi yetu ya DCI Kajiado inashughulikia hiyo kesi. Ni ripoti yake hana tukiuma haututhi kaunti ya Naikuru. Commissioner wa gĩcigo kĩa Rift Valley George Natembea nĩerĩgĩrĩirwo gwĩkinya itũra-inĩ rĩa hodi mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru gũthũrima na gũthuthuria makĩria ma ikuũ cia andũ 8 arĩa marakuire thutha wa kũnyua njohi ĩrĩ na thumu. Mũthĩ wa ira andũ 3 nĩo marakuire magĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ magĩkinyĩria andũ namba ya andũ 8 arĩa makuĩte gũkũ andũ angĩ 16 magĩthiĩ na mbere kwa mukira urigitani. Mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba kuma kaunti ya Naikuru tũkũnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũmenyithio ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere na nĩ makinya marĩkũ ma ũthuthuria makinyũkĩtio gũkinyĩria hau. Evans Asiba, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire gũkinyĩria rĩu. Naam, tulipo ni katika kanisa ya Katoliki ya St. Michael ambapo tumekuwa hapa, ambapo niseme tu kwamba ni mahali ambapo kutakuwa na mkutano kutoka wakati wote tokea sasa hivi, lakini kile kinachoendelea ni kwamba kumekuwa na mikutano ya wakuu wa masuala ya usalama niseme tu kwamba usalama wa county hii wakiongozwa na yule commissioner county pamoja na yule kamanda wa polisi Beatrice Kiraguri wakimsubiri George Natembea ambaye ni mshirikishi wa bonde la ufa tu kujadili swala hili nzima ambalo limechangia tu vifo ya watu 10 kufikia sasa hivi. Hapo jana watu 3 walifariki, juzi 5
wakafariki, na hii leo idadi imeongezeka kutoka 8 hadi 10 baada hao wawili kufariki usiku wa kuamkia leo. Hiyo ni kulingana tu na taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa yule daktari mkuu anasamia masala ya afya katika kaunti ya Nakuru, bana Daniel Wainaina, akituambia kwamba wawili hao wamefariki hii leo asubuhi, ikichangia ikifikisha idadi ya wale ambao wamefariki hadi 10. Na kufikia sasa ni kwamba mkutano unasubiria. Tunaona kwamba kweli wenyeji wa eneo hili wamefika hapa tulipo tu ni hatua chache kutoka kituo ambacho mahali ambapo kulikuwa na unywaji huo wa pombe haramu, ikiwa tu nika dakika 2-3 kuelekea mahali hapo. Tuseme tumeweza kuzungumza na wakazi wa hapa, lakini wote wanatia doa katika shughuli nzima ya maafisa wa usalama, wakisema kwamba maafisa wa usalama wamezembea kazini. Wengi huonekana mahali pale wanapokuja tu pengine kuchukua kile kidogo kwao na kuacha wale wanaofanya kazi ya kuuza pombe hiyo haramu kuendelea na shughuli hiyo. Kulingana na wale ambao tumezungumzana ni kwamba hiki si kisa cha kwanza. Mwaka jana mtu mmoja alifariki kutokana na pombe eneo hilo, na kukawa na vita na mkutano kama hii ya usalama ambayo iliwaleta pamoja wote wasimamizi wa usalama katika eneo hili, lakini wakajadili, wakazungumza na pia kupigana vita na kupigana pombe. Wakati huo ikachukua wiki moja baadaye bado pombe ikarudi pale. Wenyeji ambao tumezungumza nao wanasema kwamba wale wanauza pombe ni wanaohusiano wa karibu na maafisa wa usalama. Inakuwa tashishi hata kwa vile pia kuzungumza na kutoa taarifa hizo, kwani wanapotoa hufuatwa na kuandama na maafisa wa usalama pamoja na wale wanaofanya shughuli hizo za kuuza pombe. Lakini kufikia sasa watu 26 wako kufikia jana jioni walikuwa wamechukuliwa na kupeleka katika hospitali tofauti, ikiwemo hii ya Bahati hapa Nakuru, ambapo wengine walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na tunapozungumza ni kwamba watu 9 wamelazwa katika hospitali kuu ya Nakuru ya level 5 ambapo wanapokea matibabu. Vile wengine mmoja kati ya hao 9 walio katika hospitali kuu ya Nakuru, mmoja ameweza kupoteza uwezo wa kuona. Hiyo ni kutokana tu na pombe hiyo aliyotumia hiyo siku tarehe 9 iliyokuwa siku ya Jumatatu, usiku wa kuamkia Jumatatu. Ni taarifa ambayo imekuwa ikitoa niseme kwamba kwa siku 3 mtawalia, ikileta tumbo joto kwa kazi wa eneo hili, hasa wazazi wakiona kuwa vijana wao wamepotelea kwa pombe na hakuna yeyote yule aliye karibu kuwasaidia, hasa upande wa usalama kuhakikisha kwamba pengine vita dhidi ya pombe haramu imeongezeka. Ni swali ambalo tumekuwa hapa kwa muda. Ukiangalia nyumani mwangu ni kwamba ni mahali ambapo kunatarajiwa kwamba kutokea sasa hivi kutakuwa na mkutano ambao utakuwa unafanywa. Acha tunasubiria tu kuona kwamba mkutano huu ni mambo yepi watakayozungumzia. Hakuna kufikia sasa, hakuna mtu hata mmoja ambaye ameweza kukamatwa kutokana na shughuli hii nzima. Hakuna yote pombe, pia wanasema kwamba hawajapata pombe ile iliyokuwa imetumika siku hiyo. Pengine tu ni shughuli ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu kujua ni vipi kutakavyokuwa kukiendelea, tukitarajia kwamba George Natembea anatarajiwa kufika hapa na kuongoza mkutano huu ambao utakuwa tu hapa na kuangalia pengine lipi watakalokuwa wakilizungumzia, tukiona kwamba wenyeji wa hapa wanasema kwamba maafisa wa usalama walio mahali hapa hawafanyi juhudi za kuhakikisha kwamba pombe hiyo imeweza kuangamizwa. Kufikia hapo jana jioni tulipokuwa tukizungumza na yule anasamia masala ya matibabu katika kaunti hii ya Nakuru, Daktari Solomon Sirma alisema kuwa ilikuwa tatizo kwao kupata zile tuseme kwamba pombe iliyokuwa imetumika ili kubaini kwamba ilikuwa pengine kemikali gani ili iweze kubaini hawa wanaotibiwa wanatibiwa dhidi ya maradhi, dhidi ya pombe nyingine ni pombe gani iliyotumika au kemikali zipi zilizokuwa zimetumika. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu na kumjuza mtazamaji wetu ni vipi kutakavyokuwa kukiendelea hapo baadaye. Tumeona maafisa wa usalama wamekuwa hapa katika uwanja huu wa kanisa Katoliki ya St Michael, ambapo wamekuwa hapa wakiwa na mikutano tu ya faragani kando wakiwa kulingana na vile vio walivyo navyo, lakini wameweza kuondoka mahali hapa wakaelekea mahali ambapo tunaambiwa kwamba kuna mkutano mwingine pia unaendelea wa faragani, ambapo hawangetaka kuhusisha wenyeji kabla ya kuja kuzungumza na wenyeji hapa hivi. Ni swali ambalo tutakuwa tu tukifuatilia karibu na kujua ni vipi kutakavyokuwa kukiendelea. Kutoka jimbo la Nakuru, eneo hili la Hodi kaunti ndogo ya Bahati, kwako studio, mimi Evans Asiba.
Thengio muno Evans Aseba ni undu wa gutumenyithia uria maundu maikarite na ni manaithi mohoro-ini ma Inoro miaraho nitugukorwo tugikumenyithia uria mucemanio ucio uguthie na mbere no wa bata muno makiria ni kwimenyerera tondu umenye ona ikuo ici irahanikire ona andu aria marathi na mbere kwamukira urigiti thibitari gutire ona murarutirwo gwake ni itua andu maratwire marathi kwamukira njohi Ghana ni kioguo ni hakuna ni wigiririki waku we withema guthiaga kundu kuria ungimenya kuri na ugwati ta kuthi kwamukira njohi Ghana nie kana ndawa cia ndugugio ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku tucemani wona cia handa thaa 7 cia miaraho ni undu wa mutaburuko wa Inoro miaraho nie jetagwo Windroswang